Asante sana, welcome. Lehidaria shajamuka. Lekai turoga ithuothe. Tukaribishe kiugo. Igwo kenete. Shajamuka. Atare kanua karari. Na ndirakihikania. Ewe. Na oriri rwimbo rurathirari. Muriere yake. Muriere yake ehana gatheti. Jumatatu nginya gatano. Muthoni wa Kiruba aka Baby Victor. Yathea. Na Mutheki Hejo aka Kizanga. Na moyo kwaja. Guku gwa Kameme. Kayo kamoinge. Hawatatingizika milele wamtumainio Bwana. Thank you. Milele na milele hawatatingizika wale ambao wanamtumaini Bwana.
kama mlima Zayuni hawatatingizika milele o milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni hawatatingizika. Yerusalemu imezungukwa na milima, ndiyo mwana wake Mungu awazingira vyo watu wale wenye tumaini leo kesho na milele. Wale wenye tumaini leo kesho na milele. Kama vile Yerusalemu ndiyo imezungukwa na milima, ndiyo mwana wake Mungu awazingira vyo watu wale wenye tumaini leo kesho na milele. Wale wenye tumaini leo kesho na milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni hawatatingizika milele o milele. Hey! Ni kama mlima Zayuni hawatatingizika milele o milele. Thank you so much Sarah K. Rwebarwaga muno. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni hawatatingizika milele na milele daima. Rebaro unerwebarwaga muno tukejereria tafarira ya gushajamuka muthenya wa umuthi, muthenya wa Jumatatu the 21st of November 2022. Wakamemeshia data wega thainya na dakika 22. Eish kumani ari ginyanire shire hada tha mugwanja tafarira ne ya gushajamuka. Rehokora ari mwega, Ngai ni akumenyereire, maundu maku ni mega, nie ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho yondo wakomenyerera na kahitha. Weekend ya tugakumirira na riu muthenya wa muthi twarahuka na njira njega. Ritwa ria Jesu rirogoshwo na makiria akamenyerera muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi. Makiria wetu gukorwo tugicanjamuka nawe thi ngima all over the world. Muthenya wa Jumatatu, good morning, good morning, good morning. 20014 silent listeners, good morning. Diaspora, habari gani? Mathaa matatu mako igwa wega. Ukinjira we weekend yaku irahianaga atia? Na niĩ njĩtagwo Baby Top, good morning Kizangira. Hai androika Kizangira ke haha mtambo-ini ya Kameme kayo ka muingi ngaigua na muthikiria. Asante sana na muthikiria twakwira karibu tena na muno gucokeria ngatho ni guka mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi na ithue tugacokia ngatho kuri Ngai mwene hinya wothe. Twina Baby Top hatukera Ngai atiriri thengio ni guturehe turi agima. Amen. Na ni undu wa gutumaini wewe Bwana. Oh yes, gutumaini wewe Bwana, tunamtumaini Bwana nikio twi haha na nikio twi haha. No ngiaga kwihoka Ngai. Yes. Wale hune wokera no sawa, waga wokera ni sawa. No ngihoka Ngai nikio ngikorwo wina riri, niguo ngikorwo wina ogima wa mwiri, niguo ngikorwo warahukite uguo rahena henio gakenga uguo, niguo ngikorwo wina thayo wa ngoro na wa meciria na wa mwiri ni undu wa kwihoka Ngai. Riu kiumia giki Ngai atorane na ithue, atuhe favor ya gwitikirika hamwe na muthikiriria witu, ona kegwatire maundu magakorwo me sawa sawa. Asante sana. Tukire ginya na ngero ere ya digital. Twina ngero ya digital ere etagwo mso. Ere etagwo musotani. Ere tare side shows. Tutio ikoro nayo ginya rire cire hada tha mugwanja. Ere honoku ona tere twone mundu kumikia ritho guo ri. Nukira ni honoku ni manira thie rugendo. Ere na hea. Konyu kohiana atia. Gwitu nakuo kuria ngoma tu maundu mechonjo. Weekend kuma itigana toihurete guku jamba ciothe cia Nyandarua. Nyandarua yothe arageire guku. Tukihura musiki. Riu ninge Saturday makiwathie kuria gwitagwo Two Rivers opposite Anzana. Riu kuma hau nie ngiaga ngari cio baya nginya bypass gutire ngari. Utuko nie ndiramakire muno ni gwenda kumenya ni matatu ithira thaa cigana. Tondu ndaguthire ugithaa gia thainya na nuthu ati gwacika. Thaicio riu ngionire riu matatu. Riu nie ndire ngari koguo nie ndiotire guthi mugithi. Ndotire guthie. Kiuga ngikome. Ira ni gugithoma. Korea gwitu na thutha ucio gukihorera uguo na ciana na gugika homework. Thutha ucio ni kwirorera muvira na uragithie wega na turageikara turi andu ake nucio ni ngukuhe thiini wa K24 plus app. Koguo nyitirira how the World Cup is here. Oh yes, niguo turingaringe we kwanyu kuhiana atia gwitura kwa ngoma tuwe maundu mechonjo ndiracokire na kuira niguo hote gukihio kahio kwibanga
kuroka na guku umothe ni nguonaga kuhota kugea kariua ni kwara murengeti ndawo iganja ni are na nginya thuya ikue nigetha ikorwo hena thuya ciomoke hena thuya murengeti-ini ucio ndahoera ndauga atiriri gutire kindu kiega ona thuya kuringo no kwaja tutu tunini twana twacio kumia guanja cio no tuona theri ni gukua tukuaga nduraigua kinya thaa cigana tukimira guku ri twaguthina kwa no abureta na cokereria ni nico ibanga bange rucini na ira he mundu wetagwo murata turamenyanira uriu na mundu ramenya uri areka na mundu ina roho cio guteithiriria andu na ni sports sand ni bururi wa America etagwo Pius Master Kanye Bethsheba wewe Pius Master Kanye Bethsheba ni aratwara andu Qatar to ni augire atiriri ni araiguira gukirwo aria mekuria Qatar anene akuu ni marenda guthambirio nguo maraugire atiriri marenda kuhurirwo nguo maraugire wega gutire kindu giguthi kou gutire wagathigara guthie kou gutire corome uguthie kou mahingiriire mawe house-ini gikunyuwa kundu kuriku kiharo-ini na wandu aingi tondu mendaga kou kiharo-ini ri makorwo mena coro mena kiumbuthuki uguo ri tondu wa gucika ri na kuona mubira wega ri tondu maitho ni mendaga kuona kindu ugacoka tari guikurukia mbica iyo andu ingi marakanja matigiti marauga matiguthie marauga matiguthie angikorwo gutire kiumbuthuki kiharo-ini tugukanja tuguthi kweri tugikanja andu ingi marakanja ithu tutigukanja tugwika andu gukanja ri nake mundu gwitwa Pius Master Kanye Bethsheba arajire utangathaira atukite uguo arauga atiriri bururi wa America ni wa sponsor ara mangenda guthie matigiti mara andu ara makanjite matigiti mau matikura ni mekunengerwo mathie namo kwa gutire kindu marariha marariha o kindu gitagwo 1000 ya registration makona mubira wa mwicho eto na uga ngire makanja na kuria maundu ni marihe mothe na matigiti mothe ma ndege no igwa mothe ni marihe gucoke gutike atiri matigiti mau ni mora nake aria na Kanye aria na America ni maramwirire wega ta wega ethe andu karundo me yandikithie andu kindu ngiri imwe uguo na mundu aruta ki ngiri imwe ya kwiyandikithia na unia ndaikia ritho ri ni okire rucini andu meyandikithie mathi Qatar na ngiri imwe Haya, gutire na goro haya no igwa matigiti maria mari kuri aria marakanjire ri tondu gutire kiumbuthuki ri mekuthira matigiti mau haya ni athiruke ndoke akirete na kuria ngakua rucio ndoke akite na guku gwitwo ngoma tupu ndoke uguo ndoke haha wanjakiri kihingo-ini ha muci-ini ndwituke kwa wanjakiri ndoke na guku broti-ini ndutukore hau turugamite na muthuri ungi haya na tondu ndakimumenya ri ndakimuria kurathi atia andu no mara register kugwitwo brotiri kuri andu anna marugite ni mekuregister na ngiri na maregister na meyandikithia na ni dona atiriri tondu already ndina tigiti ni ndibangite we ni webangite mundu utabangite ni mukungugu na no nyende ikora ndikamboeke ri tukona mukungugu tondu no twitwo ona tumatariria atiriri mubira wa 1949 World Cup yo yathire atia riu no mukungugu ngwenda aneo tigiti riku anewe no na ndaraha list ino ri andu moete tigiti ni ingi in fact matigarite andu 13 because it's 987 igwe no andu 13 tuna ga chance ga kadakwira mukungu kabango bebe tigitu wa mukungu umage mau mage tubangage coka mondo nakondina mana matatu oko anja hakiri namura ngomberaga mana mugwanja nengera mundu wa Qatar mukungu ndakendaga ndatwike ni agaguthie wanja hakiri nengera mugwanja yoka ngiri ngiri kunengera Pius Master Kanye Bethsheba ogora mukungu tigiti noka yo ni woci Qatar radio na ngiri ni riri ni ratuiguithia ni kuyandikithia andu aria maragire guthie tondu gutiri na kiumbuthuki ri
kwatuika matigiti mau matigocokerio koguo ithuĩ amũkũngũ no maretwo mũgũcenjio no maretwo megũcenjio nginya visa agĩtwĩra ngathĩti niĩ ndakĩhuria ngathĩti rĩu atĩrĩrĩ kana thaa icio ingĩ tũgũbangana nao thaa ingĩ wathiĩ ũĩ atĩa ndahuria ngathĩti haha mbere bĩnji ya mbere hakandĩkwo gata wega weekend ĩraikarĩte atĩa ũrĩa kũraikarĩte ma weekend ni nĩguo andũ matigaikare matamenya kũrathiĩ yes maraherwo harĩa mbere kwani hapa ni kwenu karibu hiyo kila kitu haya karibu na wakimbiza wende haya endia ibanda-inĩ kũrĩa Karaũ-rĩ gũtwarithio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua harĩa Karaũ mau nĩ kagira hawarĩire ũmũrathire akurumĩte rungu rwa mandathi kwa warĩire Ugakuya gwe cai-inĩ hau mabana mairo mehera biũ aya nĩ magũbanga na thirikari oĩyo-rĩ no yo kũmabanga aingĩra na thutha hiũka haha thutha wega ta wega handĩkĩtwo o maitũ kang'ethe gũtirĩ mũndũ kũrĩa thumu wekuria no wambire ũrĩa we mwenyewe waga gũtumbũka hĩndĩ ĩyo tũhimbĩte no ngorwo ndirĩ muoyo Raũ kwĩra thirikari na kwĩra mũndũ gwĩtwo Moses Kuria nĩ ũndũ wa irio cia GMO icio irarwo ciũke atĩ gũtirĩ thumu ũkũrĩo no akorirwo Raũ ndarĩ muoyo na nĩ ahĩtĩte akiuga nĩ sawa nĩ atindĩkane nao no ndiraiguire kwĩna indo nyingĩ mũno iragĩtũraga no naraugire atĩrĩrĩ ĩno yũke tũrĩngĩrie ĩno nĩ njegega tondũ ndĩraringa o rĩmwe Resuro panja ya kũraga Ngai nĩ atũiguĩre tha no araugire arauga ndĩrĩ na kĩũndũ kĩu atĩ kũraga ũndũ ũraga kahora nĩ ta kansa Ngai nĩ atũiguĩre tha waingĩra gatagatĩ na ihenya aya hiũka harĩa gatagatĩ wega ta wega nĩ handĩkĩtwo sisi ni wana wa Mau Mau hatupakangwi mauji tondo usitupaka mauji haya kanini kega ni ketu kujizalia and for anything sisi Wanyere tunaweza hama huko tuliko mutahi wa kahiga kwirana ũrĩa kũrĩ sisi hatupakangwi mauji sisi ni wana Mau Mau na sisi ni wana Mau Mau ndio kanini kega ni ketu kujizalia hata mukileta maneno tunaweza hama hiyo doa kwani nyinyi ni nani mudai wa kahigari kuhiukirwo na kuwa anytime efanga na watu wangu Wanyere tunaweza shomoka kwa hiyo doa ala kwa hiyo doa ni kugira thina ri nukuwa mashomoka kai mataratwaragwo wega bathiaga atiriri itongo hanto na handikita haria kenda na handikitwo haria kenda tondu we ni ugithomangite haria kuria haria kenda harerwo atiriri kenda harerwo atiriri gatheti mandikite atiriri tukiingira tulikuwa ndugu madugu halisi chanda na pete kufa kuvona paka rangi kiatu na gamu ndio lakini nikaona maneno inaendelea sisi tukakataa kuchagua kale sisi tunataka na niketu kujizalia ndarenda guthurwo urathurirwo ri arauga urathurirwo ndirenda guthurwo no ti andu othe sisi wana Mau Mau tukachagua ketu kadogo kazuri nyinyi kwanza nyinyi kwanza wakarejini kula shidi akakata kukachagua mungekataa kuchagua haka ketu haya matiakathurire hamukuchagua kadogo kazuri na mukaleta fujo na kadogo ni kapande yetu na ni kama Mau Mau kadogo sisi tunaweza toka kwa hii harusi yenu nio mekua kama ruta wĩra ũcio acio maruta wĩra ũcio ithuĩ no kuga ũrĩa maraiga nĩkĩo tũrengagwo mĩcara nĩgetha maruta wĩra ũrĩkũ kai nĩ ithuĩ tũmarĩhaga oh yes Wanjikũ nĩ ũrengagwo na arengwo rĩu tũkamarĩha marute wĩra ũrĩkũ ũcio mararuta rĩu ndagĩka ĩno na magakĩgeria magakĩgucia mũrĩngĩti no nginya ũgaikara ũkĩgucagia mwena witũ nĩguo hagĩrĩire mũndũ agucagia na hake ũngĩkona mũndũ ũtaragucia na hake garidi kararega tanuke no ndaiguĩte nginya simio no ĩratanukĩte Mau Mau the Mau Maus nĩ
nera tanukite ODM no maruga moguo maraugire atiriri haho no guo muratuona ithuĩ tũhana mau ithuĩ na tũtigũrũrĩra thakame yake mathi raruta wĩra ũyũ thakame yake mathi raruta wĩra ũyũ au nĩ hega ningĩ tũtingĩgĩtindĩkwo ningĩ titane mũno bũrũri wa ũkĩ na iria nĩo makĩrĩ kuo reke magĩbangabange na arĩa marakĩhotanire he mũthuri ũretagwo Mheshimiwa Mwangi Kamera, congratulations ya marahotanire. Very good. Na mathiko ria maruta wira. Oh yes. Petans Technical College etogoretio nio etogoretie kwi onori wa skills jero thiini wa kothi cia moko cia artisan certificate na diploma kothi cia ta hotel and catering no imagine ni wale marakiruta wira ta kuria Qatar na maumaga nginya goko gwitu cosmetology ni ohoro wa hair and beauty, automotive engineering, electrical installation, plumbing, information technology, mass communication, kothi nĩ nyingĩ mũno na magakorwo nĩ registered na Ministry ya Gĩthomo kũhetũkĩra TVET na Examination Center ya NEC, NITA, ICM, CASNEB, IATA na ICDL. Na rĩu Petans Technical College nĩ maragwetera October intakes harĩ short courses ta solar and CCTV, camera installation, motor vehicle electricals, event management, interior design, pastry and bakery, food production, video production, graphic design, web design, programming na igenyige. Arutwo aya ni maroboetio woka ni uhoro wa hostels jega muno na theru muno na PIBS ni maragwethera attachment magethera muruto ucio wira na magashoka magamatoma thini wa service training makabuni-ini ngurani macerere Kiambu Town, Petans Plaza, Limuru makoragwo Marema Building, Thika makoragwo Kihenya Building, Nakuru makoragwo Sokoni Plaza na Githurai makoragwo kuria Githurai ga Fortavai makoragwo Wima Building. Hora na beno 0707 490 390 0707 490 390. Rehearsals cia wegenya this Friday no yes class 8 na kuna igerio cireko ginya cia grade 6 grade 6 ithomo gya CBC kana 844 na ciana citoto gathi na mbere na guciendithĩrio hotani ari all the mena ciana cigeranio-inĩ ciraikarĩra igeranio nĩ citũ mwana nĩ wa andũ othe. Yes, mwana nĩ wa andũ othe. Koguo tukamendithĩrio hotani na nĩ maraikara ũguo makahutahutia mabuku ini gũikara ũriguo he kĩndũ kaũndũ taranyita wega coka harĩa digital learning na nĩ ũgũthoma na wainuka ũgathoma na thimũ ũgathoma na tablet ũgathoma na computer ugathoma na laptop na nĩ download app ĩno kũhetũkĩra Apple Store kana Google Play Store ya thimũ yaku na maũndũ magoka sawa sawa. Ekwira gũkũ nĩ hotanaga kabeca anytime gũkũ gũtirĩ atĩ nĩ thaa cigana nĩ hau na ũhũraga star 675 hash cheza sita ũkahũthĩra ciringi 20 ũkarĩa mũri ũgeterera gũkorwo wĩ mũhotani. Tũingĩra nginya kũrĩa gwĩtagwo K24 Plus app Kavira rĩu nĩ kanjĩrĩirie kũu nĩkuo karĩ World Cup is here na rĩu ndagĩhingũrirwo na kĩũndũ we kĩ-dramatic he handũ hathondeketwo wega mũno harĩa Kiambu Road mũthuri wĩtagwo Sam K na tũrakĩkora Jona hau mabangĩte tarĩ kĩharo hau Jona ndangĩaga rĩu tũkerorera harĩa hetagwo Leak House magabanga rĩu ũkona rĩu mũthuri ũyũ legendary wa actor na ni director uyu ni mundu hotanite ngoga nyingi muno kuri America wetagwo Morgan Freeman. Yes darake egethauti kinaihu muno kinene muno igorake gworu sarakasi kuria arafu na making na mashake matikegerete kuria kiharo weka utanaona nĩndĩronaga hau ũguo ndorana Morgan Freeman nĩndĩrarigwo mũthuri ndĩmuonete ku. Do you know what? He's 83 years. Rĩu ũcio nĩ kĩhenjo wa kũu Rũraya. 83? Yes. Hatirĩrĩ. Na thiaga ekĩrĩte bindira igĩrĩ cia Diamond. Atĩ angĩgathiĩ handũ akuĩre kuo makendia Diamonds icio ndakanage mbeca cia kũmũthika. Mahũthĩra icio. Pure Diamond. Athiaga cie matũ. Magĩkacara kasi kũrakĩinwo kũragĩkwo atĩa na kũragĩtuĩka mũbira nĩ ũgũkĩanjĩrĩrio.
timu ĩrĩa ĩragĩthakaga nĩ ĩmwe ya kũrĩa gwĩtagwo South America. Kabũrũri wege kũu getagwo Ecuador na Qatar. Na rĩu Ecuador o ũrĩa ũrĩenda kũmĩtua rĩ. Ĩragũthĩra Arabu kũrĩa mũciĩ. Wetiga ha maũndũ mangĩ. Atĩrĩ kana kĩo matigiti marakanjwo. Mararigĩirwo o kwao. Kabũrũri kau kwanza gũtuĩka agethĩna mũno na gũkĩra gũkũ gwitũ no gũkũ gwitũ gũtirĩ thĩna mũingĩ. Na kabũrũri kau nĩ karĩ kaũndũ eka ma drugs na maũndũ matiganĩte no ndirakiuga acio nĩ anyuia drugs. Nĩ o bũrũri wĩ maũndũ. Tũta gũkũ gwitũ nĩ kwĩragwo mĩrũ kwĩmĩra. Numa marakigaragaza nganda ici cia kuria micere kuria Qatar. Iria cia Qatar. Irarakara. Ndoi nganda icio we nĩ ithuire kwanza we nĩ ucio we. Na rĩu kwanja rĩu meka wao rĩ. Rĩu mararingo igĩrĩ. Mararingo bao igĩrĩ. Nao maraingĩria cigana. Hatirĩ. Maraingĩria hatirĩ. Matingĩiguĩrwo tha. Tamia mũndũ. Ũgũtirĩ na coco wa mũndũ. Ũgũtirĩ friendly. No rukire kiramakia muno ne ya Kenya. Kenya madui tukagarurura mitugo ri. Tũigua makiuga Qatar ni wega gwira hurirwo. Nio matutesa arafu ucio niguo tutesagĩra ciana citũ. Acio. Makunĩko. Niguo marauga. Agakorwo hena kaoma kidogo mutigĩkire tombe tuthake mũbira. It's World Cup. No ũrĩa marahũgũranirie memero itu. Ndũrĩ mekuga ũguo. Mũthenya ũmũthĩ wenda kwĩrora kabira nĩ thĩinĩ wa K24 Plus app. Download app ĩyo nĩ ũkwĩrora mũbira ta England and Iran magũthaka. Ũmũthĩ. Hwaĩ-inĩ Senegal, Africa and Netherlands. Tagua nĩ thaa cigana we. Themwe hwaĩ-inĩ tukione na ũrĩa magũthigithaka kwĩna team ta Ghana. South Africa nĩ marathaka. Rĩu ũmũthĩ nĩ Senegal na Netherlands. Na rĩu Senegal na Netherlands rĩ megũthaka thaa cigana nĩ. Themwe cia hwaĩ-inĩ. Iyo nĩ njega one. Rĩu mĩthako no na updates icio download app ya K24 Plus ũmũthĩ wĩrorere mũthako wa World Cup. Harĩ ori. Ora support team ĩrĩkũ? Bũrũri ũrĩkũ? Zimbabwe. Nĩ marathaka. Ti mabũrũri mothe marathaka. Ona Kenya ndĩrĩ kũu. Zimbabwe. Ni of course nĩ ndĩra support. Nĩ ndĩra support mabũrũri ma Africa. Ghana, mũno Ghana. Na Cameroon. Acio nĩ marathaka. Nĩ marathaka of course. Ona Senegal nĩ tũgũkĩma support. Na rĩu harĩ igũrũ nĩho itarĩ ndĩranyita wega. Ndire ndiramenya mwena ũrĩa ngũthi finals nĩ ngũkwĩra ithana rĩrĩ. Tũgũthirĩrĩ twambe tũnyite bũrũri witũ. Tũmenye atĩrĩrĩ. Africa. Bũrũri witũ nĩ Africa. Ithuĩ twĩkuo. Ithuĩ nĩ tũrathaka. Bũrũri ũyũ ithuĩ tũtirĩ kuo. Africa kwĩna ta Cameroon kwĩna Ghana kwĩna Senegal. Nĩ tũgũthi tũgĩcionaga. No harĩa rũgongo iria ingĩ cia andũ aya athũngũ rĩ. Cia Rũraya. A Rũraya rĩ. Tũtue Jamaica. Jamaica magathaka na Ghana. Niĩ ndirĩ ndĩramenya kũrĩa igũrũ ndiũ kana either Argentina. Niĩ ndĩraigua ta ndiũ kana ngũri he nyamũ ithatũ iranjanga nĩ ngũigua ũmũthĩ nĩ ngũrora wega either Argentina. Ona Netherlands nĩ oru mũno. Ona nĩ maringaga kabira wega. Ona Brazil nĩ oru mũno. No reke ndĩcirie ndĩrona ta ngũrigĩria Argentina no ndiũĩ. No Africa countries ciothe nĩ ndĩraci support. Niĩ no nyambe ndege na Paraguay. Africa. Ona Jamaica nĩ ahũri. Jamaica, Paraguay, Yokohama, China. Nage metagwo Peru. Nĩ ndĩrahota kũmenya no hasa. Rĩu nĩ hĩndĩ ũranjĩrĩria. Ũgĩkinya Friday rĩ nĩgũkorwo nyitĩte wega kana ngũgwa Argentina. No nĩ na nĩ mũbira ũgĩagira cama rĩrĩ rĩu auga timu ng'ania na ng'ania nĩ ndenda magakinya final. Ona Brazil nĩ oru mũno. Brazil no rita rĩrĩ ndikwenda kuinvest ngoro yakwa thĩinĩ wa finals. Mĩkuue tarĩ maciaca. Tondũ ũrĩa andũ maracoka makaigua ũru. Mĩkuue ũguo tarĩ maciaca ũkarĩkia. Reke tweterere tu support o arĩa marahotana nĩo ndĩrĩkoragwo ndĩ nao. Hau ndũngĩtuo. Argentina nĩ oru. Ndũkĩoya moyo rĩmwe. Ndirenda kuinvest ngoro yakwa ciaca. Na ni ndikĩmoya tũmanĩrĩrie. Wewe ya Brazil. Joe Brazil. Na yawo yake.
Argentina kana Netherlands niko kwira to bet rucio rucio toko twamenya wega na to bet na twandikanire no nginya tuiganire na riu he kindu taru akwa mahotwo he kindu ngakunengera kugu ni kubetikia fi ni gya serious tutashigana he ng'ombe Simon Muthoki araiga ati eya matiko na muthamaki
Oh yes, rwĩmbo kama no tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na gũkũ nĩ gwa Kameme niĩ njĩtagwo Baby Top. Hamwe na Bazu mwenyewe mĩtambo-inĩ. Alright. Na tũgathiĩ tũkũrĩte wega tũkwĩraga karibu tũcanjamũke mũthikĩria witũ. Thank you so much. Tũgakena mũno makĩria. Yes. Twĩna ndũmĩrĩri twandĩkĩirwo tũkwanjĩrĩria na cia 20014. Ta Haki Gathirwa. Arĩige mĩtambo-inĩ nĩ ngatho Haki Gathirwa. Yes. 20014. Haya nĩ ndakuona mũndũ ũgĩtwo Jogwa Trench Coat, asante sana. Karwĩge mũkũrino wĩkũrĩa bypass, asante sana. Yes. Mũndũ ũgĩtwo Mũga kumo kana soja ĩtagwo Mwangi, asante sana. Nĩ ndona mũndũ ũgĩtwo Mũrĩithi Unified, asante sana. Thomas Wapeta nenda kuna mitambo-inĩ. Nenda kuna mũndũ gwĩtwo Shohe wa Magi atawe uko mitamboni sana. Nenda mũndũ gwĩtwo Muraya witũ uko mitamboni. Mega Steve ndagĩkuona ũkĩrũgarũga haha mitambo-inĩ. Kiganjo salimiana uko Kiganjo sana. Ukana huko Mora wa Upendo yeni na tugeithĩrie mũndũ ũngĩ gwĩtwo Lucas Gatehi mwena ũcio wa Naikuru Pasi mena jenga wapa, asante sana. Nĩndakuona ningĩ mũthuri ũngĩ gwĩtwo Ellis Waiyaki uko mitamboni sana. Ukana gũkũ Fine Line Clothing kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri mũndũ gwĩtwo Jesse, nimekupata vizuri sana. Ona Kate wa Gabe uko chonjo sana. Ukana gũkũ mũndũ gwĩtwo Sir Elvis Mansa Elvis nĩ atũthikagĩrĩria ũcio na agĩtũgeithĩrie Sir James tondũ ciothe nĩ Sir. Pana Sir James ageithie Pastor JJ, Bishop JJ. Yes. Ona mũndũ ũgĩtwo wa Kuria wĩ kũrĩa mwena wa Thika Pasi nĩ ndakuona uko mitamboni sana. Tũgeithĩrie AKA Mojos wĩ mitambo-inĩ. Murang'a nĩ ndakuona Martin wa Murang'a Shato. Nyaga wa Donak Save tũgeithĩrie John Garfield mwe mitambo-inĩ na Sir Alex wa Jamii Pishori. Mwaniki wa Nairobi West Prison nĩ ndakuona. Ndacoka ndona Kigondu wa Omans and Events Kitchen, nĩngonete bebe ĩtagwo Sarah Ndung'u, ndona MC wa Muting'oe, ndona mũthuri ĩtagwo John Gushu niwe manager wa NCBA Bank harĩa TRM, ndona mũndũ ũgwĩtwo ũcio ĩtagwo Ngũra mwena wa Thika. Ndacoka ndona mũndũ ũgwĩtwo John Shi nĩ kũmuonete? Ndamuona John Shi Kĩgwa na Wajie na bebe ĩtagwo Nyambu. Thank you so much. Na Wanjirũ wa Ndoro mũtambo-inĩ. Ndona Shege wa Silver Mist. Nyambura ndĩratheka biũ wewe ĩni Arekenere. Thank you so much. Thank you so much. Nĩtũgũikĩria tũcokererie rĩu thaa ithano ĩtigarĩtie ndagĩka andũ a rũcinĩ na korwo hena nĩ manjirie maũndũ mothe mũno nĩ Gatonya mũtungatĩri atirisi ona kĩhuria mathaa rĩ ndatemaga maingĩ. Ũyũ nĩ wĩra wa Gatonya gũtũia mathaa. Thaa ithano ĩtigarĩtie ndagĩka 7. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Dhahabu Land Limited. Hĩndĩ ĩno marakũngũĩra mĩaka 6 ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku wonjoria-inĩ wa mĩgũnda. Dhahabu Land Limited nĩ marakũhe early Christmas offer. Buroti ciao iria nĩ Zani Gardens Phase 4 kũrĩa Malindi. Rĩu nĩ marakũhe na cash offer ya 50,000. Oho no ũgũre na installments kũrĩa thogora nĩ 85,000. Ũkaigĩrĩra deposit ya ciringi 25,000. Balance ũkarĩha na mĩeri 6. Buroti ici ci ndagĩka 40 kuma Malindi CBD ũgereire barabara ya Salagate bypass na nĩ ikuhĩrĩirie Wero Technical College na Globatech Solar Power Projects. Kubuku buroti yaku shera wafici-inĩ ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika. No ũhũre thimũ 0707 177 177. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ na rĩu no mĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*4# wamũkĩre gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ-download app o yothe. Hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Nĩ ithuacio o kuo rĩngĩ
we ukoretwo ugitanya kwigwatira mieke ya mawira hari waki wa mabarabara na manyumba. Good news ni ati Petans Kenya ni marakuvundithia kothi cia plant operator cia kuhuthira matinga ta backhoe, excavator, bulldozer, grader, forklift na turela cia gukua mirigo. Macerere Kiambu Petans Plaza, Kikuyu, Makongeni, Wangige, Dagureti, Mwiki, Ruai, Kayore, Tasia, Buruburu, Nyahururu, Kavati, Dadora, Kagio, Kirogoya na kungi kuingi. Kwigwatira offer andika kiugo Petans utume kuri 40855 SMS yetare marehi kana WhatsApp rate yaku kuri 0721328383. Ninge no share nenda ine cio kinyaneria Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Limone 0721328383. Alright, thank you so much. Kizangira tu na ngiri 10 to hedo 10. Tuna ngiri 10 to hedo 10. Kana to hedo 10 na tara do tutirega mbeca. Tutirega mbeca. Atiriri. To ne ngiri 10 to hedo igana. Mothe ne mande. Ngiri 10 ri. Koguo ri andu to hedo kiria. Andu ngiri 10. Andu 20. Nega. Andu ke vaude tiguo. 10. Vau. Yes. Tua ciake. Mundu ciake. Riu haria mweri uri no guka shopping. Alafu no amia tutirega kuhe andu kanyamu. No ukogoroka tu. Na ngoria kiuria kihuthu muno. Ngoria terere. Mubira wa World Cup riu ni wanjiriirie. Mubira wa World Cup no wanjiriirie. Urathakirwo ku. Uguo tu. No uge kawangware. Ajo tuma kuri 23. Ona we tuma. Aya. 23. 263. Uguo tu. 263. Ayita. 23 263. 23 263. Andu 20 10. Nyandike ori twari. Muviro cio rathakirwo ku wa World Cup. Tau ne tuge atiriri. Ne tuge rathakirwo riri. Kibo. No na kuria Kibo. Andika Kibo. Koguo andika Kibo. Utome kuri 23 263. Jume kuri 23 263. Simple. 23 263. 10. Maundu magoka wega. Andoro fao mundu ciake. Hau hage uka wega. Au ne hega. 23 263. Ne jageo. Au ne hega. Eni. Tamaka nyumba ninge mumokire Kiambu utuku. Nyumba ya momoka. No wega ni ati ni ronekete ina mwatuka. Na andu maranjia kuma. Ithorera ikio mbere kuroneka hena ugwati niguo. Yes. Na andu maranjia gwika atia? Andu maranjia kuma. Do you know nyumba yo ni momokire utuku? No reke ngwire. Ngai ni mwega muno. Hede cio andu gya kamwira ta ikia iritho hari ai. Yes. Muone ugwati uroka haha. Koguo andu maraumire ira. No kuri ona andu mararegagira kuo. Ta imagine. No ri muka ma understand tondu riri. No ri tondu ni urona nyamu ni kumomokera momoka ri. Ikiume uraragirire na guku urarage heho-ini handu ha ikurage. He nyumba iraguire Kiambu last week iroraga andu. Yes. Anyita. Riu ino ni renda kugwa ni urona ni raina riu ni kumomokera momoka. Murero umai murute indo. Ona inyu kwanza ndu mutina hofanirio. Andu mararega kuma. Makarega kuma. Makaiga ati macokerio deposit. Ni nyumba. Ni mwene nyumba. Kai. Macokerio mahurukite. Maumire 10 minutes nyumba kimomoka. We need to be serious. Maundu mangi tukanagerie. Tukanagerie riri. Kama Kenya maundu maria makoragwo ku ona no uguruke. Ta imagine undu wa mbere. Mundu turaregeire ku nyumba. Ada mbere. Baka mwenye nyumba randironda kuje turudishie deposit. Tirenda ngoma. Turari tumundu tuna. Na tumundu tunari. Ithu tienda ngoma ithui. Ithui turi kibathi. Na tumundu tunari. Tene to mau. Ni turi Subaru.
nyubeo le tu tokaga to mau ando makomete ka babie prom to Subaru wikagamba to mau to mau can you imagine ati mambe macokerio deposit ego irio tuko yothe na mareragwo ira hwaini mau maruta indo can you imagine tukiuga atiriri ni mararegire pinyo na maracoka miario ya mararagia ri niratepirwo ora ndikwenda gwiciria rĩu ũkorwo mau I don't wish them bad no ndingenda gwiciria ongera mau huruku ora tikaba ũgĩthiĩ ũhũrwo nĩ heho gũbanga gwĩ kũu ũndũ ũngĩ ũrandigithia ta rĩu nĩ ũkũigua rĩu maũndũ marĩa magũkorwo mekuo nyũmba ta momokire rĩ nĩ ta milioni ta 40 nĩ milioni ta 40 naguo mbaya nĩ ũrigwo atĩrĩrĩ mũndũ no wake nyũmba ya mbeca icio ciothe mwaki wa nyũmba onawe kĩhenjo wake nyũmba ta ĩyo njega ũguo ya milioni 40 ũcompromise tũmaũndũ tũnini twa kũgũithia nyũmba acio arehie thimiti rĩ icio ciuma tondũ ndũrathondekera gwaku mũciĩ rĩ nĩ ta thimiti ũtukanĩtie na mũhu nĩ tũtukanĩtie thimiti na mũhu nĩ ta rĩrĩ handũ ha gwĩkĩra cuma rĩ nĩkĩ njogu ararakara njogu nĩkĩ kĩrakũrakaria mau icio irarekaga kuma ira na ciĩna Subaru no ngai akĩrĩ mwega hĩndĩ ciothe enforcement ĩrekirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu magĩtongorio nĩ gavana wa Matangi maratigĩrĩra andũ nĩ mathama tondũ rĩu tũngĩrorania ũhoro wa nĩmĩrĩ igana mĩrute can you imagine na nĩ igana mahotekete kũhonokio kũrũmĩrĩra kũmomoka kwa nyũmba ĩyo ĩrĩa ĩrambirie kuonekana mĩatũka mũthenya wa Ndandũrũ ume muno maita maingĩ twĩciragia ũhoro wa mwene nĩ ara compromise ire harĩ kuga kĩnanyihanyihiai kana engineer na foreman nao mareka rĩngĩ gokora haragia kĩndũ maga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ũtuĩri nĩ ũbatiĩ wa Ndandũrũ nginya tũkinya handũ ha kwĩyũria atĩrĩrĩ thimiti na cuma rĩ nĩ ciakinyĩtie gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ nĩ kũrambia kumĩra ũhoro ũngĩ wa kũigua ndĩnjiguĩte na engineer makiuga atĩrĩrĩ nĩ ũrakora kũndũ mwahũthĩra ithimire cio rĩciere yothe yagĩrĩire no kona koramu yambia gũitĩka koguo ũkambia gwĩkĩrĩra nganja gĩkĩro kana wagĩrĩru wa thimiti ũcio ũkaigua atĩ gwĩ thimiti ũratukanio na mũhu ũkahinyio wega ũgacungwo ũgatukanio rĩu gwĩciria KEBS nĩ kũbatara ya Ndandũrũ nĩgetha nginya ũhoro wa standardization tondũ na cuma nĩ ũraigua nĩ gwĩcio irakorwo itakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire ĩgakũnjĩka rĩu ũtuĩria nĩ kũbatara wa Ndandũrũ ndũgakorwo tu hingo ciothe tũrateng'era kũmũrĩria mwene nyũmba ĩyo wamĩrora nĩ ya mamirioni maingĩ mũno akorwo compromise ocuma tu however harĩ ũhoro ũngĩ naguo ũrauga atĩ ĩyo yatuĩkĩte yambĩkwo ĩkĩambagwo ĩrĩ ya ngoroba igĩrĩ rĩu ningĩ kũngĩkorwo naguo nĩ ũhoro ũcio rĩ ĩracoka ĩratwarwo ngoroba cigana kĩona areke twambambatie maitwara inyanya kũngĩkorwo nĩ ũguo ningĩ na tũmau tũrĩa tũraregeire rĩ tũrarĩ igũrũ piu ũngĩtuĩka ũguo ningĩ rĩ mũrigo nona ningĩ ũngĩkuithio mwene na mwaki na mũmũhei marũa tondũ rĩrĩ ĩkĩambata harĩ o ũrĩa warĩire wa katũ no ng'aragu ĩno ma tũthomere mohoro Njogu witũ nĩgũkwenda kũrorwo na kwa Ndandũrũ wega mũkoroko ũcio nĩ thaa 5 As a driving school and computer college thukuru uhebeirie latest technology o hamwe na wĩigĩrĩrĩki wa barabara nĩguo road safety tokoria mũkenya o wothe ategwatĩre driving license ahemberie kamweke gaka Petans Kenya mena funga mwaka na DL road safety campaign wĩgwatĩre skills cia ũtereba ciekĩro kĩa igũrũ na rĩu no wĩandĩkithie Petans harĩa hothe ũrĩ kũhĩtũkĩra thimũ yaku hihinya *483*4# Oromerere makinya maya. Step 1 Shagũra kothi. Step 2 andĩka rĩtwa rĩaku na ID number. Step 3 Shagũra rũhonge hakuhĩ nawe na kaunti yaku. Step 4 Shagũra njĩra ya marĩhi ya M-Pesa kana ũmacerere honge-inĩ ciao. Thimũ nĩ 0721328383 kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tujalala tangu tuchaguliwe zizi watu wa hapa Mount Kenya. Kila siku jioni ni ng'ombe
wameibiwa. Ngamia lazima ziondoke kwa mashamba ya wenyewe wa kulima. Hatuwezi kubali. We ask Kenyans to oppose this move and to totally reject any GMO foods. I want you to pray for our nation so that we can move our revenue from 14% to 25%. Oma, uigirireku no shaba. Acirithania Thika kunyita itemi uhandi-ini wa miti makiranira kuhanda miti milioni 1 mieneo na muingi kurio tige guthutukania airitu aria marohanda mari thukuru. Kuma kihato nginya Karai ni gicigo-ini mbunge kia Laikipia East kuria uratunyitira ngengeco-ini cia 92.3 FM ni mohoro ma thaa 5 kuma Kameme. Njitagwo Njogu wa Shira itamini ria kuhura njeki mihango ya uramati wa maria maturigiceirie ruhonge rwa ucirithania ni rwiyumiritio na rukunyita itemi uhandi-ini wa miti. Magoti ma Thika meranĩire kuhanda miti makiria ma milioni 1 mathukuru-ini ngũrani ma mwena ucio ta uria mwandiki witu Rose Mwangi aratariria. Mũcirithania munene igoti-inĩ rĩa Thika Stella Tabo akiaria mũthia-inĩ wa kiumia cukuru-inĩ wa imwana wa Thika High kuria aratongoririe uhandi wa miti augite marĩ ta rũhonge rwa magoti mwena wa Thika matanyĩte gũkorwo makĩhanda miti milioni 1 macukuru-inĩ matiganĩte. Remember, we are saying that we want to take care of our environment so that it takes care of us in the future. And as I said earlier, trees are the lungs of the earth. So we are here, we are planting about 300 trees today, but our target is 1 because there is good collaboration from the other stakeholders. Atabo atariirie marongoreirie macukuru-ini niguo kwambaga kugia na giikaro na arutwo maundu-ini megie ihoto cia ciana. We're targeting the school children because we are also sensitizing them on the need to take care of our environment, 1. Number 2, they need to understand their rights and responsibilities because, as we say, a child who is emotionally, academically, socially strong is a strong community for us in the future. Remember, we are preserving ourselves through our children. These are the precious jewels of the earth as we speak now, because tomorrow all of us will be old and gone and they'll be the ones left behind. And we're looking at a stable community with a good environment. Ihinda-inĩ rĩu Atabo araugire kuongerereka kwa hamwe gwa ciana nini gukoretwo gugicũngĩrĩrio nĩ andũ arĩa makoragwo mehokeirwo ũigĩrĩrĩki harĩ ciana icio. People who abuse the children or our children mostly are the caregivers, the people who are actually supposed to take care of them. Because for a child to be exposed to somebody who is going to abuse them, it must be either somebody very familiar or somebody who is within our community and very close to that child, to even be able to gain that child's trust so that this abuse probably goes on for some time before the society or somebody realizes. We're looking at the Children's Act 2022 and the fact that it's advocating for us raising our children as a community, to depart from that aspect of where a child just belongs to the parents, so that as a community we also sensitizing ourselves to the effect that these children are ours and it is our responsibility collective. Kameme kauka muingi Thika ni njitagwo Rose wa Mwangi. Muingi wa Kajiado ni uthingatĩtwo kuhĩmbĩria airĩtu anini arĩa marĩkĩtie kũhanda na kũgĩa ciana marĩ thukuru ithenya-inĩ rĩa kũmathutũkania kuona marĩ na kanya ga gũthiĩ na mbere na mathomo na gũkinyanĩria iroto ciao, ta ũrĩa mwandĩki witũ Kelvin Kimaru aratarĩria. Kumana na airĩtu anini gũkorwo makĩohanda marĩ o thukuru, rĩu gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Upper Command nĩ gĩkoretwo gĩtabania mathomo ma gũthomithia airĩtu anini arĩa marĩkĩtie kũgĩa ciana mathomo ma ũreri wa ciana. Jacqueline Seleian nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ. Twĩ haha gũkũngũĩra airĩtu 16 arĩa maraheo certificate ciao nĩ kũrĩkia mathomo ma ũreri, parenting skills, na kũmenya haki cia
ciana, haki za watoto na kumenya maundu maingi muno ta ma life skills maria mangihota kumateithia. Umuthi ni turamatuma kuri community yao mahote gukorwo mabalozi kana ambassadors. Ona gukirigu ni athingatite muingi kuhimbiria iritu aya na kwaga kumathutukania ugi uria nyititwo baru ni MCA wa wodi ya Ngong Berere Mwaura. Nguhoya ona society itu ikinye handu imetikire mamahe support iria mafataire niguo mahote ginya gucoka macukuru na mahote ginya guthoma wega na thayo na mahote ginya kurera ciana ciao na thayo. Kuna basari ya county yenye at least tutakuwa tuna focus na hawa young mothers juu tunaelewa saizi as we talk na wenye ambao tayari walipatwa na hii maneno na wakaacha shule, lakini watoto wamekuwa wakubwa sasa na they are ready to go back to school. Bethsheba Osiemona ne dio wa mweno yo akiuga hari bata ciario hamwe na ikundi itiganite kurutithania wira mari hamwe ni gukung'ethanira na ciiko cia iritu anini gukorwo makiohanda. We are going to work together. We are working to work as a team, and I urge the community to share information. Come out and share information to the chiefs, to the community policing committees in your grassroots, in the locations, in the sub location, so that this information can reach the upper office so that we can act. Adoini haka meka yuka muingi kuma kaunti ya Kajiado ni Jitagwo Kelvin Kimaro. Na ciĩgiĩ thĩna kana wagi wa thitima mwena wa Kĩraĩ Gatundu ya rũgongo tũtarĩrio nĩ Lawrence Kariuki. Aikari a itũra rĩa Kĩraĩ Mang'u Gatundu ya rũgongo amwe arĩa nĩ arĩmi a ngũkũ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra magĩteta nĩ wagi wa ũtungata wa thitima ta ũrĩa maratarĩria. Mathĩna marĩa twĩnamo gũkũ nĩ mathĩna maingĩ mũno ma kwaga thitima kuma o ira kĩroko tene. Na ona Sunday ni tũtiarĩ na thitima kuma thaa 2 kuma thaa 1 nginya thaa 4 na rĩu ira cirorire ira rũcinĩ thaa 1 nginya thaa ici itirĩ iroka. Na rĩu kwa andũ aingĩ rĩ tũrategemea thitima tũhũre maĩ maime irima mambate itangi-inĩ nĩgetha mateithie ta twagĩte maĩ twagĩte ũtheri nyũmba. Thĩna wa thitima koguo nĩguo tũrahoya ũteithio. Thĩna twĩnaguo mũnene nĩ wa thitima tondũ tũtirĩ kĩndũ tũrona no nĩ gũtenderu. Rĩu ona mũndũ athiĩ gũkinya handũ na ndũmenyerete nduma no kũgũana. Tũrahota gũkama ngũkũ nĩ irakue tondũ wa kũigua wa kwaga kũrĩa ũtukũ tondũ nĩ iria irĩaga no ũtukũ. Rĩu koguo mathĩna twĩnamo maingĩ mũno ma aikari aya makĩongerera gũtarĩria marĩa maragerera. Rĩu okorwo rĩu rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna ta ngũkũ ũguo ndarona gĩa kũrĩithia, okorwo nĩ mũndũ ũgucagia maĩ na mbombo wĩna ng'ombe ndaroteithĩka. Yani twĩ thĩna-inĩ maũndũ maingĩ, okorwo nĩ thimũ ta ici tũrathiĩ gwetha gwa gũcanjĩra twĩna thĩna. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ maikĩtie ihoya rĩa kũrorerwo thĩna ũcio makĩũria kambuni ya kũheana motungata ma thitima KPLC ingĩrĩra na kũmateithĩrĩria nĩgetha mahote kuona ũtungata ũcio nĩgetha maũndũ mao makorwo magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu ũngĩrora gũkũ gwitũ Kĩraĩ rĩ kwĩna tũmwana tũratũthĩnia mũno na ũhoro wa ũici kidogo. Na rĩu rĩrĩa gũtarĩ na ũtheri rĩ nĩ marahota gũka kũiya. Koguo no twende mũno andũ aya power moke matũthondekere thitima ici nĩgetha tũhote kuona ũtheri ona ithuĩ tũteithĩke ona mũciĩ tuone makĩrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa ciana ona gũthoma nĩ marona thĩna mũno. Handũ-inĩ haka meme kayuka mũingĩ kuma Gatundu kũrĩa mũtamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 5 mũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa 6 tĩdia thayũ njĩtagwo Njogu wa Shira. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Chajamuka. Ndĩrake njĩria rĩu nĩ ndĩrekĩra wega nyihie nguo. Andũ kwenda gũthondeka. Ũrenda thondeke ha? Muthoni wa Kiruba aka Baby Top. Thondeka rĩrĩ. Na Muthee Kĩhenjo aka Kizanga. Chajamuka. Gĩthiĩ gũkĩnyita kũgũrũ ũguo rĩ. Jumatatu nginya Gatano. Gũkũ gwake. Kameme Kayuka mũingĩ.
Riu kwena ndeto kuma Fuliza. Wona woya Fuliza ya ciringi 1,000 gucoka na thi, thikũ 6 cia mbere ndũrarengwo kĩndũ. Kũmenya mawega mangĩ na Fuliza nĩ o rũcinĩ tũkĩarahuka. The new mobile money service imefika. Vuma ni wallet, maisha ya rahisisha. Pesa Vuma tu Vuma ni free kutuma. Transfer to any bank ni kuvuma. Ereha, tuma, amukira, iga muthithu, kana heo ngombo thimu-inĩ yaku nĩ Vuma. Kwĩyandĩkithia hũra *844# o download app ya Vuma umuthi. Gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa Vuma, ũgũtũmĩra Vuma agent kana M-Pesa Paybill 800200 na account number nĩ namba yaku ya thimũ. Kana rũhonge rwa KCB Bank hakuhĩ nawe. ATM kana KCB Bank agent. Reke mbeca ciaku iflow na Vuma. Vuma nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Neithuacio okuorenge Petans Driving School and Computer College thukuru uria uhembeirie latest technology o hamwe na uigirĩrĩki wa barabara nĩyo road safety nĩtũroria mũkenya wothe ũtegwatĩire driving license ahemberie kamweke gaka Petans Kenya menafunga mwaka na DL Road Safety Campaign. Kwĩyandĩkithia Petans nĩ ũhũthũ mũno. Ũrabatara kũhihinya *483*4# ũrũmĩrĩre makinya maya. Step 1 chagũra kothi. Step 2 andĩka rĩtwa rĩaku na ID number. Step 3 chagũra rũhonge hakuhĩ nawe kaunti-inĩ yaku. Step 4 chagũra njĩra ya marĩhi ya M-Pesa kana ũtũcerere Kiserian, Girigiri, Kangare, Kavati na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855. Ningĩ no ũcere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College -Kenya. Website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Dhahabuland Limited ni maragwĩtĩra Zani Gardens Phase 4 Malindi. Gũkũ wĩna ciringi 50 wĩna buroti ya 8 acre. Ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahuka. Remember when we could have a good time? When work, school and our livelihoods were normal? To keep Kenya moving, because without the COVID-19 vaccination, our lives and livelihoods are on the line. Get vaccinated today and protect yourself, your family, your community and your country. Let's reach herd immunity to protect lives and keep our nation open. Visit your nearest vaccination center or log on to portal.health.go.ke to find your nearest vaccination point. Let's help keep Kenya open and save lives. We need you. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Nitwaigira githogoro gicagi kia Huruma o kuoruda twekanie ginya bypass maroiga mari mutambo-ini wa kayo ka muingi na hakuna kubahatisha. Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ ukireherwo ni yeni we athimũragai ciana ikamaka na nĩ mĩciĩ mĩingĩ kuona ũcio nĩguo bata gwathimũra nĩguo bata athimũraga ciana igathitũka ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩ araiguĩka nĩ araiguĩka akĩaria oka harĩa rũcinĩ rĩ ahwainĩ akĩinũka ũguo rĩ nĩ kuona rĩngĩ kwĩ kũndũ ataratambũrwo kwĩna security kwaiguĩka ũguo mũciĩ ũkamenyeka atĩrĩrĩ mũthuri nĩ akinya kũringana na kũrĩa kĩhana angĩona mũtiku understand nĩ akinya rĩ amba kũringa kĩraĩ na especially kĩraĩ aĩkorwo ti ũragũrĩte ũcio nĩguo rũboroiga angĩona mũtiramũigua rĩ amba kwanũra kĩraĩ na rĩngĩ nyau hakuhĩ na mũrango kũringana na nyau ĩkũgamba rĩ mũkwananyi noguo mũkũgamba mũkamwĩtigĩra okorwo nĩ wa wĩra ũcio akĩrĩ na bata rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Dhahabuland Limited. Hĩndĩ ĩno marakũngũĩra mĩaka 6 ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kuonjoria-inĩ wa mĩgũnda. Dhahabuland Limited nĩ marakũhe early Christmas offer. Buroti ciao iria nĩ Zani Gardens Phase 4 kũrĩa Malindi. Rĩu nĩ marakũhe na cash offer ya 50,000. Oho no ũgũre na installments kũrĩa thogora nĩ 85,000. Ũkaigĩrĩra deposit ya ciringi 25,000. Balance ũkarĩha na mĩeri 6. Buroti ici ci ndagĩka 40 kuma Malindi CBD ũgereire barabara ya Salagate bypass na nĩ ikuhĩrĩirie Wero Technical College na Globatech Solar Power Project. Kubuku buroti yaku shera wabici-inĩ ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika no ũhũre thimũ
0707 177 177. Alright, igokone kwa kameme kayo kamwingi tugicenjamuka muthenya wa Jumatatu ni ngatho ni gututhikiriria Kenya na kora na Kenya na nie njitagwo Baby To. Hamwe na bazu mwenye mitambo-ini ya kameme kayo kamwingi. Turakena muno we uratuthikiriria we uratwandikira we utarahota gutwandikira we witagwo silent listeners na diaspora. Turakwira ni ngatho na nitukwirire 10 G's ngiri 10 na reke ngwira tugire atiriri tuke handu 10. Yes eni andu 20 age 10 nona 10 yes age 10 acio te andu 20 mundu 10 na ne kiuria uratutu turakuria kiuria kihuthu muno mubira ne wanjitie yes urahurirwo ku ajo gatuma kuri 23263 23263 yo ni huthu mwanyita 23263 ugakihutha akorora igwa tare Jeremani andika akorora igwa tare India andika waigwa urahurirwo Ecuador andika urahurirwo Ecuador we andika akorora igwa turahurirwo Iran akorora igwa turahurirwo Senegal we andika we aja ndire muranio na SMS actually ni free Ini aja yaku ne free gutire kindu kirakurenga nithu turicoka tugukumbure mbeca bari 23263 Jogua trench coat kameme-ini jogua trench coat Jugushu mtoka nax dakiri kuria Doha igwa mathondekete tauni yo makiria ma muno ukikam uturete mutura sawa kai mutura tugukua atia kuhona foiro coka tukire zibagini coke twikire uguo we ni tugubanga na riu guthie kou ri ni mathaa maigana mutura ndugakorwo wathuka kuma Kenya guthie Qatar hi tungihuthira mathaa ta maigana mathaa ma guthie tucokete tutue toito abate oguo tucoka riri iria nguhi jone roga mathaa 5.5 kindo ta kiu mutura ndungikorwo wathuka ndungithuka Qatar ti kuraihu ona thubu tangikorwo wahora Qatar ti kuraihu about 5 hours and about koguo ni 5 hours and 5.5 geciria hau ne ndeka cigana ndire sure no ndigwiciria ati ni kuraihu uguo handu irio citangikorwo ciahora ri hau ti handu ti handu especially akorwo nduri na farangi gukigerera ri akorwo gugithie direct ni ta mathaa macio yes ni tugo mutura no tungia guku ri ndungikorwo thukite tugikinya ku tondu ku ni kunyiheirie Dubai ni hakuhe hanini na ta ndagika 10 kana kindu ta kiu ucokeire no ucokeire riko Isioro ungicoka na Isioro uguo ri ucoke turacoka riri Kapedo riu uthi wigonyete uguo uthi wahere hau uguo actually ugiuma Nairobi ginya Dubai ni ta mathaa manana eni na matagika ta 4 hours 50 minutes or 5 let's say 5 hours kuringana na mwenyerere wa ndege ndo itikehiananaga kwi ndege ndogo ni mithemba kwi ndege tuktuk kwi ndege tuktuk kwi ndege pick up kwi ndege ya guthie ta icio igithia ku Dubai Emirates kwi ndege Subaru ithie rugite kuruga ya guthie Qatar ni gukura it depends haya kuri cia murengo actually kuri cia murengo nikio ru ndakwira mathari ni mekumasa uthiururukaga ukamba ugeraga ngana ku gacoka gathiko yakura haha ri kana na uria urenda maybe it's fun ni yakura haha ri haha Jomo Kenyatta airport ri ukaigua hari andu ari maroyo Garissa acha gutire ndege teo matikwa yo acha gutire ndege teo basi ni mahitagia tondu ariri no imagine mundu we Garissa okite Nairobi akoe ndege angigacoka ningi athi agute mathaa mothe acha wewe kora thaka ino ti nduthi brother tondu citingano iria ikoragwo njung'o-ini customer wa mbere ekuoya muoyo we kora thaka na nikio ndauga mundu ucio ndugatigwo angikorwo miaka iyo yothe ni hindi Mombasa ndege kwanji kumbuka kuma Mombasa to Dubai mundu wothe uthia Dubai uma Mombasa kama kuria kungi guothe agoka Nairobi agathi Jomo Kenyatta International Airport no ru mundu wa Mombasa ni magikinyetie ikero icio KQ ni kwanjia kumbukia ndu from Mombasa to Dubai. Yeah, Dubai. Yes. No kire ndege nene anyway cikigwa Mombasa. Kuma Italy. Athongo ingi ni mokaga direct flights to Mombasa. Ko no tukurite. No no kwe ndege itangigwa Kenya. Ndege niki? Eko Kiambura runway.
iharo cia mubira cihurite guku ri kochua mamili na loto 77700 account ikira kameme ciringi 60 wahota kuhotana 700 ida wanje biashara 700 ningigura nginya pro box ngiri ai ciakire mbeca baribari mbeca icio ukire nacio hau yes ngiri 700 yes 700 ndiroringa icio eke atia niguo raingire kana mbeca icio 10% mukungugu umurehere tigiti na wena thina na mukongo muno ndimurehere ya guthii ithe to ngiri imwe turaneana kuko bange ndiguona ngiri 699 ndegi ici 699 ici akiri mbeca mata wega njeherie ngiri 9 cia kubangaiza niguo hakorwo hatire na rules irusi ndo ni koragwo ina message ici ni iragamba koguo ndiguona ngiri 699 tondu ndahuthira ndaheria cenjire ici ciguru ri ationa 690 ngiri komi wacika atia ngiri imwe ni ya mukungu ndamurihira ni undu wa guthikatara haya ngiri 9 ri ndaciga tari cenji guikara nacio guo niguo hote kundira na ici ngiri 90 ici ngiri 90 ikiri njega ngiri 90 manya ici uria cigwikwo icio reka atia nacio ici to guthi haria bunge ya wazee haria bunge tugamio hau riu ndenda mathure mundu ri ukamariha ngamera MCAs ndimwira no gutakiri na siasa no kwina haya kwina ithurano cia kiria ta kandara ni kandara kuragithurano ndaigo he mwanake muhiu muno kuu maratwarana na mutumia maratwarana na ndaigo ndarakinyithio thi ni kanda iretwo engineer Mwaura kanda ndaraigua hiu muno no tukuga atiriri ore hotara ni witu tondu iretwo engineer Mwaura hiu muno arathi wakaringo mutego panega ni mutumia uyu thutha wake akagaragara nake agokira agathie nake agathie ni ndeto cia kuu ndio kana ithurano ni Saturday waithira nake ri ni Saturday ri kondo tokwirwo ni andu akandara tatwira ithurano cia nyuniri ni anja ni haku ni handu haho tondu kiria kinene ri ni haria January mura thiete uguo thiete uguo ri waithira nake ri akanyuta gicuka gikahata kuguru mwana ningi akagaragara nake waithira reke akure akurite uguo ri nake Mwaura ri agaikia mai na haria mbere waithira akanyororoka nake akagaragara riu aciari nio matwaranite gutwarana no kanda yo gitwo uria nayo ikurite gukura ino gitwo engineer rani guthie matwaranite gutwarana riu wa kiambe uri ngiri 10 na kinya bene ne ngiri kiria ngiri 10 icio na iteru nacio icio gure kura ici watigwo na cigana ici na ite riu ndiagitiwo na ngiri kiria ngiri 600 600,000 eni riu twagwetha getha mundu ugwitwo tio kuria mwena wa Nanyuki ayo guthi Nanyuki na mbeca icio ciothe ni igucoka korona guthaka casino jethe kafameano ndimwetho kafameano kuhana atia uturaga atia ikara haha ndugicoke wethe murigo njoke jethe murigo acio ni iganu acio ni iganu ndimatare haria hetagwo sweet water sasa iguru Mount Kenya Safari Road imaraikara ithi mundu mwena wake athamia itonua twajia gutara mbeca ngira taramata mao tara mbeca magana matatu mwena uriku mwena uyu magana matatu mwena uriku tondu wahura toto niguo ciroka ki 600 300,000 yes 600 na 300,000 cia kwa banga wega ndiciikire mondo riu wina ngiri magana matatu igana ni itangire unaruta 10% cia kabini matininite ciguthira kuma Januari haya wewe ni cia kwika uria kwenda gwika nacio njoke njire murigo
igora kanua riu ni matara mahingũrire tũnua mũrigo na mata makĩhũire tondũ ndĩrahũthĩra mata make gũtara njoke njoe thimũ ya njoe mũrigo ya thimũ nenda thimũ yakwa ndĩramũne thimũ ĩyo takanya 0729 0729 mũrigo takanya 0729 ndũgĩkĩre ya mbere nĩ ĩrĩkũ cia mbere igĩrĩ 54 papa mũrigo akanye ĩrigie na kĩ ĩrigie na 90 mũrigo ta namba ĩyo mũkwaria nayo mũrigo Samuel atiriri ucio muraria nake agere mbeca ciake 300,000 riu ni ahura thimu riu ucio nake akigambia guo ri rimwe murigo nengera thimu igure muthoni riu ni gitonga ona ni ndiretho ni gitonga kia Lazaro ona ni 0729 ni gitonga kia Lazaro muthoni niki utareka na jaguti ciakwa ni irakuhurirwo gire mbeca na nduragira Nugena wamukeria thimo unjirite uri uguka haya njoke nangere murigo thimo haria thimo yo o murigo no akoria thimo no merute online mathati mega nira ri aroroke na ni wacio ona ngere cigara 300 wow thank you so much asante atumia ndio matumire kindu ni makare hindi wengi ndaugite no maneo areke bare hindi wengi ditare ni mebange nigito ni makire hau ri ona one mebange kayo mageragia ri na matire na mbeca ici ho iriago ni anybody taru we urauga makiro matikageria urauga mahingireirio atire mundu hingireirio aikonie ni ndirageria na ngehota na miakere we nayo na miakere ndina ri o matigerie hau hakirega meterera megwikira githi hare 777 na we ni 60 uhotane mbeca yes nini nguhotana ngai nake akurathime nayo ringe na mande kwena ginya 1.8 million Kenya shillings 1.8 umuthi haya take jackpot ugo fulani jackpot fulani ni maingihotana icigo ngai mari twaumira kai ne twaumira 10% 1.8 million Kenya shillings taru 10% yo no nguga atiriri tutingimana hindi wengi reke tuingire riri calculator wito no wendo rona kanitha mwega takatho thate gukirwo atagethi ya siasa ndari na cia kure nginya chenwe Runa gathoreki matimakaga gathoreki gutire mundu ngikora ni uracokerire nguo ithuĩ tũrĩkagia harĩa ha Our Lady of the Rosary Catholic Church wakĩra hau Vineyard ũkarĩa mũkimo kana hau Ridgeways Leisure hau restaurant tũrĩ mũndũ ũngĩkũria gathabutho kaumĩra ũgathi kũrĩa ũrathi tũtimakagio nĩ mũtũrĩre wa mũndũ tikĩra speaker cia gũnegenera neighbor tũkĩraga kanini kwa kũigua father mũrira kũu thĩinĩ ũtirĩ sarakasi tamaga tutire sarakasi in fact turago tu sarakasi kwa kinya iciariro na Christmas na hede ya Easter utire atiki ti crusade ega ki ithu tutire tutika na atiki jono racokerire nguo andu ngenu kai ndungiuri we mind our own business tugeragia kurore ko thiete no inyue kumuthiaga vuvuzela taba na kamutumia pastor na redai vuvuzela taba na ko taru twakiho sadi yogi twakihuritwo pastor agane okire muriu aga mutumia kwa yaga ne arawaninde nao ithu tutire maundu macio yani taru hakire wotirwo haha thithi njokageria ngai ngatho ni gukorwo ndi mugatoreki sarakasi ile toiguana guku kwanyu kizangira ni simakagia kou ndukanaume reke ngwire ama sound Catholic no ingekihika ri no kuma tondu ngai ekundu guothe no for sure ni ndire ndaigua sarakasi gwitu taru pastor akarire ndio uyu wengi pastor Mukora thagiri iria ciari kou tondu kuri kora thagiri ndo ahe ciothe igitwo makara makiharagia kou na mehu na mbembe cia yagio kou ni tuhehagia mbembe kanitha-ini indo igua vuvuzela tamba na ko mwitikiria na kumenana indo igwira mutungatiri Joyce ya kore mumenaine father murira ngimena father wa mugunda niki maratengera niki marorania kana mene father wa Joy kana father George anyway ndire no horo wa kanitha ngwenda gikwari horo wa Catholic nyambe ndore 10% no turera gwitu kanitha ni twera riri kiria tondu mundu hothaga na register igwe
ugeto ukahotha igwe ngoma cire ngoma wacoka ugeto aria mahothire nini magathomwo igwe ndaiguire mundu werwo nuona we gicinga wathira ciringi 20 na ni urendatia mugunda ni aramenyeka ungeta ukwo ni uhoro wa Ngai utagukwo kanitha ni ngoro ya mundu no cikire kuira kihingisha acirika itu but anyway citiagaga all right riu ri number 30% 180 kai Nick Karia no estreshara cha bahasha ndakuria triri auta behisho ona ni kuiganira bahasha auta behisho wewe ni iteithagia muno kuria kanitha-ini Ngai ni aku understand reke nduta to ni ndaria na to nginya ndie uguthe gikingi we riu aborute 1.8 weheria ki minus just 180,000 what is wrong with you Kihenjo o niguo mbeca gere na 1.6 ori njegega hini kifauri juere butu ndwara icio nyambe ndiru nacio ne sawa to atigwo na kindu go ni ndo warora cio rode turathi kora twatia kuretwo kura kabaru niko kamahore nona kimahore na kabaru ri niko tugathie tutware edu bypass riu nie njuire ki uguo ndo matikariga ucio no gutheka na ndangithondeka ndwara macuire mahangararite ne njuo butu thondekwo lashes uguo njiko facial kibao facial no nginya ndigo na 1.6 atiriri wathondeka undu ucio ni kira kibao 1.6 million Kenya shillings magana matatu wewe no nginya marito hiyo guo igwe 1.6 nicio ndatigwo nacio cio no kirenge tengania ni sawa 1.6 no na wakolete 700 1.6 ri haya ni umenye ndina mwana we na fithi we na mwana cukuru haya twandike fees turute tondu riu mundu ndaramenya ukona mbeca riri ngiri uguo guikarite ri reke ndute 500,000 kari nginya university ravira cirio hau ndigo na 1.1 nikireria ni turathi wega 1.1 ri no gikatha ithabu riri urore niki kiratigara ndomere roja tondu ndari na irio cia nguku na cio ithe ndarambate irio kiria ni warire haria ngero njare kanyamu tondu tohota kuranwo December ni undu wa mubira ni undu wa Qatar no igana gukihuhita no kono kuri aria gukihuhita muteo mami ri ndimutumire igana atiriri ithe andu matire kuria mbeca ciatigoro 900 maitogua ithandu bare othe akiria ri ithe matire kuria akiria ikambe-ini ndathie rire thigo kuku atiriri ciatigara cigana 900 500 900 minus 500 no ngucoke ni ndirenda ku invest na mbeca ici tondu ni kuria ndaria giuthi kama ire ore kiti jambe ngurie kwa warire ri kundu kune guthario gutharitie ati tumuna ngere ngirigana ahibite aika handu athie gicagi wina ngaragu bakwira na Indiani ni kuraura kwena terere kirimagana otikoro terere tumari nganga reke ari nyama 500,000 nicio ciekate ndina 900 500 ri joe utware ku nicio gathi nacio Qatar kanie gathi na kina ne gathi na ndani ngiri igiri ndirenda kugura very nice perfume ndirenda kugura handbag njega ya guthia maofici perfume ugutukira maofici ya Louis Vuitton perfume ithe dia kureheire Yolanda na njoke ngure kabag kangi kanini ka Coach ndirenda ma designer ndigethi Qatar ngura indo cia mutumba kai kamwe karauma atia to kabagi 30,000 20,000 ndiri na thithi tondu ni kuria ndaria kai karaikio ngoro kaikagio ke thiini gore sneakers njega cia Aldo no gore kihil kiego guo kigishu kiego guo kia Gucci ni ndirenda riu kwi treat tondu ni ndirega guthi thabari huthire 5 ndatigwo na mana kuria turagoma ri tutigakoma twaikaraga kuu kiharo tutiga kunina mbeca ici we kuria turakoma ti hinge tugaikara kuu tuteigana gwika atia torakoma matu-ini wacoka kiharo rucini ti cia toro itu tirarihirwo ni Odibet ni turarihirwo haya ici 500 ri tuteigana igana riu ni ria ki ku deal na leisure life wina ngiri igiri ni ona juga kabaingi ari mujaruo
Raifu wina ngiri igiri ri. Nywe kindu gitagwo champagne. Champagne ni cirumaga undu mwe na thota. Aca. Thota high end. Thota wa 50 ri. Champagne. Shisha. Ndukigura na guku. Ndu. Atiriri, watha ko gathie wika, ugathi gutoga shisha wiku. Ndigo na ngiri magana mana. Njega icio riu njige. Ciciarane, njikire fixed account. Niguo ndirakuria atiriri, nie ndirokira. Tondu riri. We indo uma na ciaku ngiri magana mugwanja. Twagayana watigwo na matatu nani matatu. Matatu ni makuiganite miaka iria winayo ndunginine icio. Koguo ingenengerwo magana manari. Ndabidi gucokia nginya stage. Ngiri magana matatu kari kiureka nacio. Miaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ nĩreo ĩte ona ũngĩrĩaga ciringi 10 o mũthenya rĩ ũgagĩcitiga nĩngũcokia stage. Babe, ndĩrenda gũthiĩ salon, ndĩrenda ũhe ciringi 4,000 cia njuĩrĩ, 3,000 cia ndwara na 2,000 cia eyebrows. Atia 9,000 saluni. Ai, nĩ ona mũcara tũtirĩhĩtwo. Yani babe ũranegena na nginya ndiĩkĩrĩte cia spa. Anyway, tiga nacio, mshamba nĩ akunisort. Ati mshamba ũrĩa wa loto. Wacha ndoto. Ucio umuthi ni muthenya wako wa gukwachua. Mweri uyu loto irakungwira miaka 7 ya kugarurira andu miturire. Wihotanire 700,000 shillings guaranteed. Kira paybill number 77700, account name Kameme. No thake na gatagati ga ciringi 50 na ciringi 1,000 ucoke weterere uhurirwo thimu ni mshamba. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ ũthecetwo njanjo ya COVID-19. Angĩkorwo ndũthecetwo nĩkĩ kĩragirio thecwo? Nĩ wega ũmenye atĩ njanjo ya COVID-19 nĩ hĩtũkie na nĩ njega harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ririkana, kaba kũgitĩra gũkĩra kũhonio. Pata chanjo, tuwe chonjo. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kora kinuma. Anga ndakiona riri. Aterere ni ndigitora haria Jiora. Na thitima kura ta gutire ire thitima. Rora njikirite gakua ga stretcher ni kwa afathi. Coke tuike ati ni nguria mbeca icio. Ni kuria happy. Na ni njuge ona ma thikua wakora uragia ni amenja. Ni ona nani uraguga mundume ni wa Ngai na rio. Tondu ciakwa twaribariba nawe ndatigwo ndigitangari. Niguo thakira rwimbo rwa kuruga njiko. Aya. Aikara hau tiga kurumana. Aya. K24 Plus app. Download app yo nigetha kizangira twirorere mavira. Ni kafira. Nigwirire muthenya umuthe kwina Iran na England, kwina Senegal na Netherlands. Ai ni gukwagira umuthe ni kwagwa kwagira. Ma. Tondu turathekerera Qatar na ni ndinatheka action drama igwirire tha muno. Romba oigiri. Magigiria coro mene ona matirenda ona ti uguo matirenda andu aya angi macangirie timu ciao. Ucio ni mubira kemambe no ta muthako to nikerwagwo nikio mivire ikihienaga uguo no ni kwega na riu ko download app ino wirore World Cup kwetukira K24 Plus app. Download app ino kwetukira Apple Store, Google Play Store, thimo yaku maundu moke wega ni kwenda kusonga Qatar. Egurira kwendege citangĩland Kenya hendege njiguire wanjira atiriri ati hendege ĩngĩ no yo wendi wayo no ĩngĩ no yende no riu hakora ndari gwatiri ndari urenda gutwarithia atia tondu ndege ina wendi no ndege no tondu ina wendi ri icoka tuika ati ndikora ndi guku irenda kura ndege kiria kiracia gitagwo Antonov na America ini kuri matege macio mena 6 engine ithathatu na each engine is about 250 tons. No imagine Kenya mokiu kigana ate nige gukua mirigo gikuwa nginya ndege inge kou thiini kiu gitigo kia mbura kwitu ke Antonov aikorwo urauga engine imwe ina kindu tani 250 engine imwe na kena engine ithathatu. Kawaida ici ya Airbus ikoragwo A380 ikoragwo na ta engine 4 koguo icio ni njega no kiu acere nio me the biggest dikio no ugiciriria na ukiona thenema no kiu kingiambura kuria muno iwana ndetika ugo kiigana uguo ri yes ndetikira giant to tari ona ndecia nikio ikahuthirwo riri guthima twini
Rwimbo inagwo tutapa tukienda mbinguni tutapa tukienda tugathina kiu gitagwo Antanai kiu no gikuire acio tutwareko tugithi matu-ini ai watora ngoma tupure ai ndoro we kochua mamili 34700 akatikira kameme ciringi igana rimwe no ndukamake ndwe nie gwitu ndi gatagate wa imwana koguo ni njui horo wa maundu maingi muno ma boys omenya kirumba ni we hau mbere thutha itu ni hau thutha ni Cornelius riu nona riu ndi hakuhi riu ndi hau koguo korwo ndi hambaga ri we wi kanyeni karagekiragwo hari ngimenya maundu macio maingi atwa kugaga atia ni ndauga kinya tutware matu-ini iji ni mweri reke turore iji ni mwene ki iji ni cio ciika ithe woga iji ni cigana ithatu umenye ni tani 1,500 o ndere itherũ ta igue wamenya noguo twetigirite ndiguka gutwamburira gwitu haria airport na no turehå rangi ona riri ona no ambire ithecerwo tukingi yuke igire tukingi-ini handu iguru tondu nda yayo ri ni ranindi ko handu kamuriko-ini ni nyamu icomorete nda nyamu iyo ni ekahuthirwo na no ithie ingikuwa andu ta igana teketura ingikuwa andu ta igana macio ni mathabu ma rucio ona ngikorwo igukuwa andu ta 1,000 ri ati ngiri you joking andu ta 1,000 cio tika ruhuho ndukereke tutare na kilo ni cigana tucoke tutare na tani icio tuigue nigetha tuone riri twekirwo mathabu macio ni andu ayaku a mathabu tondu na wandu aria marathi matu-ini Kenya ti andu aingi kuringana na mitugo ri koguo no ithi tiribu imwe murimi ni ugiitwo ni ria mugunda-ini waku wa mbembe Maximus ni dawa kuma Amiran iria ninaga ria mithemba yothe kumenya ndeto makiria ciigie Maximus kuma Amiran ni oro cine tukiarahuka mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ithiaremia ati riu no meyandikithie niguo maheo mbegu cia gikiro kia iguru cia kuhanda fertilizer na indo ingi cia urimi guku no urehe cash kana ureheo kahora na thiri kumenya maingi megie tupande by 1 acre fund ni oho-ini tukihumuka mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ni ndirenda kwachue mamili wahota kuhotana 700,000 700 account kira kameme ciringi 60 peke yake thaa thita haya nigukeire guku na gwata tigaretie ndagika kenda ini mathaa ukimenyithio ni Dhahabu Land Limited hindi ino marakungwira miaka 6 ya gukinyaniria kioneki gia kuonjuria-ini wa migunda. Dhahabu Land Limited ni marakuhe early Christmas offer buroti ciao iria ni Zani Gardens Phase 4 kuria Malindi. Riu ni marakuhe na cash offer ya 50,000 oho no ugure na installments kuria thogora ni 85,000 ukaigirira deposit ya ciringi 25,000 balance ukariha na mieri 6 buroti ici ci ndagika 40 kuma Malindi CBD ugereire barabara ya Salagate bypass na ni ikuhireirie Wero Technical College na Global Tech Solar Power Projects. Kubuku buroti yaku shera wafici-ini ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika no hure thimu 0707 177 177 ikihanda munyugi ithaa riri nituguthamira mohoro ma thaa thita itigaretie ndagika 8 aya Wangui wa Ndirangu ni ekuga ati kwina wongerereku wa wendia wa njohi ngana-ini irabu-ini mwena wa Kiambu aya kai Kiambu kwina maundu Kiambu ni tukwenda ningi tukite kamucemanio njohi akina gathuri ngoma kangi karetwo ngomongo tondu reka atiriri waga kundari hau kongoria mutwe igue na haha maru-ini igue karinga mundu maita matatu no Kiambu mana niguo indongu ngomongo kararinga mundu maita matatu na hihi niki waringa maita matatu gukorwo me idol idleness gakuringa maita matatu idleness ukagwa hau kaugetagwo koguo cio na matiramenya wari kampuni yanjirie matioi tondu wanyua ngomongo ona ukamenya wi mucii thutha wa thiku ta 3 wi mutaro
Gomongo ni koru muno. Na koge kunda kwagira. Makiuga. Marigarekega. Karaga banyui. Ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Gotoira gokeaga nago gatuka ino ari muthenya mo takariganira riria twatiganire mwari mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku ire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremirwo nike gikiwaheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre gakomisi makĩria ndagerio riganĩre gakomisi makĩria kĩrimũ no ta mwatũ amuto ndanire twarĩkia sekondarĩ no hĩndĩ mwarĩa tofu ndokaga kwanyu baby tondũ mwarĩ na indo arĩ na riũa nyũkwa makaruta murera ari na riũa nyũkwa makaruta murera ire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre gakomisi makĩria ndagerio riganĩre gakomisi makĩria maina tubros kuma gacocyo kĩgumo iriria tũikaranirio inengera ngoro norĩo ndariganĩirwo ũrĩa twarutanire ũthiũ waku mũthaka shepu yaku njega nĩngĩaga kũmĩonaga ngeriragĩria nĩngĩaga kũmĩonaga ngeriragĩria ire nyuaga njoi ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre gakomisi makĩria ndagerio riganĩre gakomisi makĩria Shakika wa Naivasha ĩithĩria gakure igone akinyire kĩgwĩka mathaũ ngĩona tũtarĩ kene mũtũrĩre-inĩ wakwa ũrĩa mawatũmire gwĩke mathaũ marĩa ndakũgereirie agereirie mũikũmi marĩa ndakũgereirie agereirie mũikũmi ire nyuaga njoi Kameme wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme Kayuka Muingi kayu gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatinde gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũgwarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayuka Muingi nĩ ngatho nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa Kameme Kayuka Muingi rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Dhahabuland Limited. From the top pass kũgwĩra mĩaka 6 ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku wonjoria-inĩ wa mĩgũnda. Dhahabuland Limited nĩ marakũhe early Christmas offer. Buroti ciao iria nĩ Zani Gardens Phase 4 kũrĩa Malindi rĩu nĩ marakũhe na cash offer ya 50,000. Oho no ũgũre na installments kũrĩa thogora nĩ 85,000 ũkaigĩrĩra deposit ya ciringi 25,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6. Buroti ici ci ndagĩka 40 kuma Malindi CBD ũgereire barabara ya Salagate bypass na nĩ ikuhĩrĩirie Wero Technical College na Global Tech Solar Power Project. Kubuku buroti yaku shera wabici-inĩ ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika no ũhũre thimũ 0707 177 177. Thank you so much Pastor Ruth wa Mwero barwega muno niguo mitambo-inĩ ya Kameme tũgĩcanjamũka niĩ njĩtagwo Baby Tom haha mwena Bazu mwenyewe Bazu mwenyewe Jamure kĩbandĩ gĩaku kiugaga wĩtagwo atĩa Jamure Emmanuel Kĩhenjo kĩgũthũ wa thuguri marĩtwa macio mothe matingĩiganĩra kĩbandĩ nĩ mekĩragwo marĩtwa mana maku akĩrĩ matano Jamure Emmanuel
Kihejo kigotho na thuguri. Icio kire ithano. Maria me kibandini ni mariku. Kibandini matiekiraga mothe. Na rĩrĩa ũkagĩa kairĩtu. Hena rĩa arĩũmĩrĩria. Ũgakeraga rĩu macio matano. Rĩu niĩ ũhe ma serious. Ndagĩtarĩ ugire ona ingĩgeria. Emmanuel Hema. Emmanuel. Rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa arĩũmĩrĩria. Na rĩa arĩũmĩrĩria rĩ Jamrek Emmanuel to nginya rĩkĩrwo. Rĩngĩ to nginya rĩtinde rĩgĩkĩrwo. Jamrek Emmanuel. Kihejo kigotho. Mato macio makuona nĩ maramba kũrogia mũndũ no tathikĩrĩirie. Na arabu no etiete anyway nĩ mega. Kwa macio nĩ magĩbandĩ. Mo nĩ magĩbandĩ-inĩ. No rĩu rĩa Jamrek nĩ rĩa arĩũmĩrĩria. Rĩa arĩũmĩrĩria. Na to nginya ũrĩkĩre kĩbandĩ. Nĩ mũheagwo arĩũmĩrĩri inyuĩ. Kũu rĩtiandĩkĩtwo. Nĩ mũheagwo arĩũmĩrĩria. Niĩ kĩrĩguo ngũragia. Nĩgetha maũndũ ndaheirwo rĩrĩ. Nĩgetha maũndũ ndaheirwo Catherine. Ngoria mami. Ongohetirwo cenjia. He ndaheirwo Dorcas. Ndimenya nĩ rĩkũ ndaheirwo. Dorcas nĩ rĩega tondũ no ta Pastor Dorcas. Ĩni no ũkuhĩrĩrie. Ũyũ wa mũnene. No wĩtwo Defura. Aca. Defura ndũngĩtwo. I think either Catherine kana ndaheirwo Dorcas. Ndiririkanaga no rĩho. No wĩtwo Felista. Nĩ iratwarana. Nĩ Felista. Ti Sister Felista. No na hakiri ciaku ihũraga Felista. Ũra wa girigiri. Ndiaheirwo rĩu. No nĩ ndaheirwo nĩ ngakwĩra rũciũ. Koguo rĩa kuria rĩa rĩũmĩrĩria nĩ rĩrĩkũ? Jamrek. Nĩ Bible-inĩ Jamrek. Jamrek Biblia-inĩ. Biblia-inĩ. No ndingĩkwĩra nĩ ha. No nĩ harĩ. Nĩ ndaheirwo no ndiraririkana nĩ rĩrĩkũ. No rĩho. No twamũkagĩra twĩtũirĩtu tũnini mũno twa Maria Goreti. Ciaria tene nĩ tũkũmacokeria ngatho. Nĩ matũtwaraga wega mũno ũhoro wa nginya kanitha mũno. Thutha ũyũ nĩ tũraregeza mũno. Gũtinde gũtuo nĩ mwathiĩ kĩrĩra wega ũrĩa kĩagĩrĩire. Tuamenyaga kũhoya rũthario. No ũgabuata mitha ona korwo. Ona rĩu thutha ũyũ ona no ũbuataga na Gĩkũyũ na ngoro ona ndĩ kũrĩa gwitũ gũkũ Nairobi. Gũkũ Ridgeways. Maũndũ marĩa wathomithirio hĩndĩ ĩyo mũnini rĩ. Makoragwo ta makamũtwe. Na matikauma. Ona ndageria ĩno ya Gĩthũngũ rĩ. No thiaga kũmwe kũrĩa ũrauga ũkirĩte nĩ ugaga na Gĩkũyũ. Ũgakora kũmwe nĩ ũrauga na Gĩkũyũ. Na gũbuata wega mitho kamenya ũrĩa wothe gũgũthiĩ. Na ũrĩa gũkuo nginya nĩ mũbĩ hakuhĩ we ũrute mitha. Tũramenya hathia. Tũkũmacokeria ngatho. Nĩũramenya ũrĩa makinya mathiaga tũgathiĩ hau hangĩ tũgathiĩ hau tũgathiĩ hau hangĩ. Twatĩra kanitha. Akĩrĩguo nĩgetha ũnyite raini. Na mĩiko. Ona tiga mwekirwo ũguo rĩ. Ũcio kũngĩhana atĩa thikũ ici. Angĩkorwo thaa ici ũguo mũhana nĩguo mũhana rĩ. Korwo gũtiekirwo ũguo. I tell you. Tũthiĩte wega nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Ĩni. Na aciari tũkĩregeze. Tũregeze. Ĩni. Tũregeze. Maregezwo matigo gwĩka atĩa? Tũtige gũcũnga. Gũcũnga he ciana he mbeũ ĩno njĩthĩ. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩrauga atĩrĩ ũrĩa wamũthomithirie e mũnini. Mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ tũrakoma mũno. Tũrakorwo na hangover mũno tũkaremwo nĩ gũthiĩ kanitha. Ni na kwarĩria ciana. Nilidunda sana. Totari one. Tuliwaka mpaka pale Jakes. Kwanza pale Jakes tulikaa. Tulikaa mpaka 4am. In fact yona mwanari thura ya nyina nä ora mũtwe kana ya ithe. Kadere yaku base yaku ĩrĩa harĩa etagwo atĩ harĩa ABC stores harĩa hanyina Muiga igwe na ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩa ya mabesha maingĩ ma etagwo atĩ kũrĩa cioro-inĩ kũrĩa cioro cia ĩrĩa ĩtagwo rĩrĩ Palm Complex Mwaniki igwe rĩu acio rĩ na kadere ĩngĩ ĩtagwo GM ũrĩa wa kũrĩa Robin nĩ wamuona ona nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ mwena ũcio wa Nyĩrĩ kũrĩ andũ amwe tacio to nĩ hĩndĩ ciana ciao nĩ hĩndĩ ironga rĩ kuna rĩa mwana mũnini na mwaka ũmwe ĩrĩ tatũ kwĩ mwana mĩaka tatũ nona neno aronga mwaka wa kuna mvua kũraura mũno rĩu acio rĩ ũkorwo maikarĩte rĩ igwe gwatuĩka ciana icio rĩ citiramenya maithe mao igundo-inĩ tondu mwana mũciari ũcio nĩ akĩroka wĩra na aroka wĩra thaa ĩmwe nĩguo akahingũre nduka aroka wĩra thaa ĩmwe rĩ akahinga thaa ĩmwe hwainĩ ciana ciĩtoro nĩ ũndũ wa kũroka akahinga thaa ĩmwe rĩ o rĩrĩa inũkĩte ũguo ihenya rĩ agetwo kamũcemanio
Agetwa Strat. On for the road. Kana to goes to see agakira oguo. Kana Jakes. Twari. Gogiteire murigo ri cioro cia bombo cio na ni urathi gukigera cash andu ingi matienda mbeca cikio account mucamani uyu ri ugithi guthira na ndendo guikara muno guthira kindu thaa 4 thaa 5 ukinya thaa 5 ri mundu ucio mugwitanite muma nake ri ucio gwitire ri akwira atiriri reke njitie tuninanire muona tuninanire muninanire araguo ni ugitiga mundu ndungitiga thota kinuthu riu aya ni ametana riu ni ABC stores ni muigana mwaniki makauga tunina na Bumayeng na Kamau wa muti ucio ndangega ndui niwe kiria na Mukunya niwe ugaga iria yauma Kamau no amenyaga iria yauma ndau makiuga turinanire uguo ri uyu ekerwa ati eta ninanga agithie kuhutia mairiti maumanire uguo mairiti ni maria maitingia akaigua kamugambo acindu aciria ne honoku no mugambo igua ni mugambo ni restaurant itire mundu utangiikara ku agacoka nake ri riu mahitia mokire haria mahitia mari ni ati andu aya maigua andu aya ri ni andu mathondeketwo mombitwo wega na magatia maandiko magai iguagira andu aria maiguanagira tha tono ni makaiguirwo tha ucio ni horo wa ma na makauga ni rothe na makarora naku magacoka maitho TV ni matire na ruu ma biashara ukaigua ningi ni Saturday na ni turenda turoke kanitha Sunday makaigua ningi hamski makageithio ringi makona ke tukigeithike ukageithika ageithia kire cia Ngai ngeithi ni cia Jesu na makauga atiriri ungiona keithani uguo uria ri no ukorwo nake ri ena ma stress ma kuinuka no wende riri etirio no ngono gathota kanuthu umanie gathota kanuthu tondu kwa akuye kuhingwo guku ri kwi mwana akuye kuhinga jemo Jakes akuye kuhinga makuwa makane ni akeneo kanyamu uguo aheo ri nake uria wocio aheo ri nderiga kuo kambia ira yenya ne ketha riri turore mathaa tondu rucio ni turenda kuroka no menya mitha kwanza cia icagi ni thaa 2 cia rucini haya no kauga atiriri makamwira atiri o ucio akauga atiriri are you going the same route with me to Karash? Karash ni Karatina. Atire oya na ni arere. Egucoka na Karatina. Eta wa Karash. Karash. Same route to Karash. Ucio ni mukora. Na makauga atiriri. Ingega ngari ndingenda gukua mundu tuko. Tondu hakiri tiramera uguo ri. Makauga eni. No ri tondu ngari ni wina ite inya ri au kuwe mundu kite kiu gyathondeketwo giake na Ngai no ukuhete ngari iyo na ndurikarira ciothe keto twikage serious makamwira atiriri ni sawa nake kauga atiriri kireke nine let me finish we go na niki hindi andu maragi githungu hari ndu uthiaga ukariganirwo we wi hasa we witagwo wanja ana wa ngui ugoka haria I'm Jackie Tawe tara Jackie itakiri I'm Jackie ena Jackie ndio Jackie na ni kwenda komya rege tora ndingegerekeririkana I'm Jackie na mwana oguo makauga atiriri ona no wegai ona ni ciarite airitu angetigwo heho-ini is it right na tondu ona ndaninite ri tutitie kangi kamuico tuninanire ai ni racigana
tigo thiu nä kä ndå thaa må gwanja nä makaroka kanitha nä kä ndå mwanja na thaa inyanya nä mabanga watamka ona manjia gwä ka rihaco mageka tä mageka å rä a gatuä ka nä akä nä arä kia nä arä kia na ona makauga nä marä kia magagä banga magacoka makamba magacira marua gå tirä må ndå tarä ngari no kå må drop gucira kuu cira-ini ucio ri cira-ini ucio ri ni cira uranindwo guikara thi wega na mwetia kamwe nigetha mutue itua no rathie akidropaga magetia kangi ni thaa kenda riu cia kinya thaa kenda riu thaa kenda ri kai ni marainoka ona makena haraka eni tondu atumia marahura thimu eni na atumia kuria ri Hello. Kwani uko wapi mtoto amepiupa? Mwana ni hiyo ile. Na kaya muhorie. Muhutira kata uroka heu. Na gutumire mbeca cia mundu wa ini. Amuguthukie hau. Ni ukanjukite he mundu ngitura save. Ngai. Nä bata gå kä ra mwana wangu å cio nä wena bata rä u he må ndå age accident he må ndå tå racävu haha na nä kä å ndå kä å ndå trikä na twamå cävu rä tå ramå rekia marwa nä tha cigana nä tha 10 mathaa magä thire na merebi nä rä wendo må no ndä tiganaga ndä tiganaga na ulifika poa merebi sawa må no rä u makaumana å rä a woya rä rä u nä atatå maumanä te thutha å rä a watongoria rä nä maingä ra ngari å rä a watongoria rä nä å wä nako aya angä makamuma thutha nä guo matigire hatiäkaga må ndå å mwe wä tuä te cunjaa atä gå tigä arä angä nä makinya atä ati må rä u må no tondå gwake no bara-inä rä no kå inokia andå othe tondå ingä gwake no bara-inä rä oya gå thiä aumaga make sure andå othe nä maingä ra mwanake nä arä kä å ndå kä u ndacunjana nyati cunjana nyati arware atige andå othe nä mainå ka macokeke atä tondå ndananyua na må koroko makahä tå ka harä a gatitå rä u marå kä nä tha cigana nä tha 13 kahä tå ka gatitå magathiä makinya gatitå harä a mbere å guo rä hau å guo rä akarå ngari ndä akä rå gama kando tondå orio ndereba rå gama kando kana pä å nä gå tahä ka kä to nä anyuithirio na ihenya harä a nä kä ndå thaa 11 tigä tie ndagä ka 20 akimaga kä rå gama na cingä nacio ngari rä ikahå ra haca igoka irå gamä te agapiuku acoka ngari ona kamå ira acokete no ekå moria give a minute have a service t-shirt can I go there wautini uguo ndeto cia må korocio reke tå tigane nacio akaingä ra gä thaka agacoka na waya nä mona time ya rä rä aya matina thä na makarå gama nä mararoka kanitha nä mararoka maru akamoria atä rä rä å må hiki kana mena maä angä tå kå mahå ra rwä mbo rwa ndakaire Jehova ma serious rä tareke nyambe ndä rå ige haha nä getha tå rä kie å horo å yå cuarä må hiki akamoria atä rä rä hii to korwo mwä na maä må ndå angä bucabucia kanua na nä wega ndå ngä aga maä å piukä te rä macini icio nginya ciä gaburinji ngai magaire Jehova angä mahe å tonga må ingä ma wa kå inå kagia andå tukå aya
Na matiraroka. Na matiraroka. One. Haya nĩ tũigue. Haya. Akorwo harĩ ũmwe wĩna maĩ na nĩ ngari ĩrĩa ĩ thutha. Ĩrĩa ĩ thutha biũ nĩyo ĩna maĩ. Cheska. Nĩyo ĩna maĩ. Gwatuĩka na handũ atinda akĩnenga athioe maĩ kĩ. Athioe maĩ harĩa thutha. Agathiĩ atũgũgĩte. Kangago. Akoya makangago. Agacoka. Akahona. Handũ hacoke rĩ akona akunde maĩ makaima igana ũna. Aikarire gĩtĩ kĩa ngari ĩyo Cheska. No maĩ nĩ mega ũikarĩte thĩ nĩ ũrũgamĩte nĩgetha makinye ngati wega gũkũ na kolon ũguo guothe kwĩna problem na heartburn one kũndũ ũguo magakiuga tondũ tũthiĩte ũruti ĩmwe rĩ tũkũrũke makoria atĩrĩrĩ rĩu agatuĩka nĩ tũthiĩ irĩu mathati mega nake agakuga nĩ tũthiĩ akerwo gĩcoke harĩa kanyuma ngari ĩrĩkũ ndiuma ĩno tondũ ndaramenya ndaramenya rĩu akauga no sawa nĩ agĩthine agĩtwarwo ũyũ ũkũneanagwo uma ũyũ haharegera rĩ nĩ ũrakinya mbere koguo no nĩ akinya kũrĩa kĩate arekio karekio nĩko gakinya ithi ti kamarwa nĩko gakinya harĩa no agethutha rĩu nako nĩ ũndũ wa kwĩgucia kuma rĩ kwĩgucia kuma ũguo rĩ o haha ngari-inĩ rĩ hakona kĩmande gĩatigarĩte kakahũra ikai kahũra ikai rĩ nĩ mageragĩra maũndũ maritũ ũtukũ na nĩ gakinyirio hao ithiĩ kahũra ikai gĩtehingũka rĩu biũ tondũ kagambia ndudududu kero kauma nĩ gakinyire gakarega kuma ũũ nĩ agũtigwa ngari cingĩ nĩ kũmũtiga aca rĩu nĩ meterere karĩũkwo nĩguo getĩkĩre gũthiĩ kuma na no nginya andũ a maikare na rĩrĩ ciana cia mau cikare na umoja nĩ haki nĩgetha ona cirongiumĩra mĩciĩ yothe yahũrwo thimũ makorwo me hamwe othe makĩhonokia mũthii wa marũa. Oh my goodness. Nĩguo woke bomu karĩũka bomu kĩndũ thaa ithatũ rũcinĩ na mitha nĩ athaa cigana karingwo nĩ kariũa na mitha nĩ athaa cigana mitha yume thaa 2:45 nuko tugakiuga atĩrĩrĩ no ĩyo no Sunday ĩmwe tugacoka harĩa kĩrĩkanĩro-inĩ tukauga atĩrĩrĩ ũkĩruta ndigiri rũĩ ndũgirĩtio atikuga nĩ watĩra kanitha tondũ rĩu mwana ũyũ rĩ angĩekire atĩ tugacoka rĩu tugathiĩ rĩu Sunday ĩno ĩngĩ ĩno ĩngĩ nĩ magũthiĩ ĩno ĩngĩ rĩu ĩno ĩngĩ makauma tene kũrĩa rĩrĩ makauma kũrĩa kĩnyuĩro kĩao rĩ makauma kĩndũ thaa thita icio nĩ njega nĩ makũhota gũkĩra mathiĩte ithuĩ matĩno ĩngĩ nĩ magathiĩ manyitane maumanĩte wega ĩyo ĩngĩ nĩ magathiĩ korwo nĩ magathiĩ tũtigũkĩmahũrĩra rwĩmbo rũu no he kũgũrũ gũgatũrĩkĩra harĩa gathaithi kwa ũmwe wao na matirĩ na njeki no kamũira matũmanĩte kĩrĩa rĩ na ndoe gũtirĩ handũ kũngĩtumĩrwo koguo nĩ methe mũndũ ũngĩhĩtũka wa ũteithio mwega amane njeki mambatie kũgũrũ akamarehera thaa cigana na mahũra thimũ rĩ makerwo mũndũ ũngĩoneka rĩ no oneke mũndũ wa nduthi rũciũ ambe oke mũndũ wa nduthi akamũria atĩrĩrĩ please mũndũ wa nduthi ũngĩona mũndũ wĩna njeki no ngĩaga mũndũ wa njeki tafadhali to nĩ thaa mũndũ wĩna spare turehere mĩkebe makarehwo tũmĩkebe tũkambuka handũ ha gũkĩa mũboeku mũndũ wa spare nake rĩ mageretie juu chini agakinya rũcinĩ gũgĩkĩa ũguo rĩu makuga maraire kũ kĩndũ thaa ĩmwe maraire spare makiuga rĩ mekuga maraire rĩrĩ maraire makĩhanga spare na nĩguo for sure nĩma andũ acio rĩ me barabara-inĩ nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũngĩcirĩria mũndũ nake athondeke tũmeciria nĩma me bara no ũmwe nĩ aririkana rĩrĩ kamũndũ karĩa ga Saturday rĩ makaigire ha arabu na nĩ gatũtwarire hathara kamũndũ kau ĩrenda kũrĩhwo nĩgethwo tatu haya business number ekira 150 account wekira namba cia kuitha cia munja kana nĩ kuma kĩbũgũ nginya kenda
Ucoke unyitani na ritwa kameme then wero tume mbeca ni kuma 10 bob nginya 1000 Kenya shillings ona walikia wiko gwete ndeka 30 drew rigwo wa indo ciaku tumia ni agai tumia ri mona ohoro ni metekagia no gitindo gitengere na mundu tacio ndukugoroka ndu ni mwana munene ri oy kuruta ngoma mwana munene ukuruta ngoma ko ni mwana okuo hure na gacamio ri ni undu ungi riu ni mwana munene oraguo ni ugutindika ndui ni kwira thako tuko muno nayo ndungirica shuari munyamo ukathutha anga miaka 3 angene ngetano shuari ndungirica na ningi ndungirorera ningi ati o mucie ndoro tirona hari ndu mundu atamburukagia kuguru ukona ni waringa mbirika download app no wirorera kabira ka World Cup na niko download kwetokera Apple Store, Google Play Store ya thimo yaku maundu magoka wega. Unaweza ukatatua 3 turathi 150 idetigwa waiga niguo account oiga twikire business ne hogwikira riri account namba cia kwiria kwa 3 cia munyaka wacoka utamko maciringi kuma 10 nginya 1000 eni ona ni ukihotanira gakari muthemba wa maruti ngari njega muno eni ikurutira wira maundu magoka wega ni ndona mundu uitwo wacira wa Sarvid ngacira airogo goko haya wako mitamboni ati hau niguo hokaga top na ti wendi na ti kwenda cio ni Joe Mathai wa Maya Gardens koja Joe ni oi mundu ungi hoya ni oi wega ungitatua riu mundu wi anyway negothiete wega tugukiuga atia na kuri ona ungikiona riu kona riu ona kai koroke ha thuthari kakariganira ugathi nako ne kariganire kuma ugathi nako riu wathi nako ri ukaingira nyumba no gethamba ihenya na ciangi magethamba kracia na riu heari tuthie muthie kanitha kahura kari haha iguru ungiriganirwo atia no amya taru ngari cio ciuma ithatu ithe tiguo ona mutakumenya kaingirire riku ugithiku yakirikanira oguo ri Oui mon bébé, elle est dans la cuisine. Oui chérie. Où est papa? Au travail. Chantal. Oui. Où est papa? En voyage. Linda. Ouais. Où est Manu? Elle est à l'école. Oh, regarde Toto qui se cache sous la table. Ah, il ressemble à Pikachu le Pokémon. Ah oui, non, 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 non. Prépare le ndolé. Oh, il est là-bas. Oui, mon trésor. Elle est partie au marché. Il est sorti avec sa copine. Toujours la techno soukous. Ah oui, non, non, bomba. Kachou, kalaboum. Oui, ma puce. Il regarde Pokémon. Oui. Ah, tu me blagues, hein? Bim, bim, à la cabine.
la table là-bas. Oui, mais quoi? Mais derrière toi, non, tu vois pas. Cache. Hé, Julien, il y a un truc qui est caché dans le placard. Aya. I tell ya. Kwende twaruinite no ria na mucino akimisti minugota. Twahutagia thina maru na tugokira. Aiwe. Kukata miaka. Aya makoro kore gwetagwo ni Kongo. Ni Kongo. Na kwena andu aru muno akohora kavira. Aya. Timu yao nayo ni top. Haya, Afrika tutirathi uru. Tutirathi uru. Tau tukitara twina Kongo eo ri. Na Kinagana na Senegal na Cameroon. Nigeria. Na Nigeria tutikwa ko turi ho ithui. Na wagithie ni bebe etagwo Maria. Maria koragwo handu hetagwo farmyard. Lakini mapilika ma shamba na mahoteva. Ni na tugeithanĩrĩrie kũu farmyard. Yes. No we hau tumuhe 10,000. Etagwo na turona mbeca ingĩ etagwo Beta Mucoki. Beta Mucoki. Ni auga turandika ki turauga ki mubira urathakirwo ko 23,263 23,263 23,263 kuria wa Mount Kenya Shepherds kuria mitambo-ini tutire nacio ni uria kuri muthaiga ati arauga ati akuria kenjo nacio na tiratu haya nacio na kuria wa handu hetagwo Whiskey River Edward ni ndakuona Edward wa printing na Kangethe wa Thayu na ngeithĩrie Mwangi wa Astro. Kangethe wa Thayu, asante sana. Na Mwangi wa Astro asalimike popote alipo. Astro petrol station na Mwangi wa Astro ri ageithie Danka. Yeni Danka. Atugamire mwena wako. Toranaga no ri mugikuigaga atia? Uraikometie hea. Bas. Watoiga guo. Yeni. Atia? Twana no uraikometie hea. Twana na guo. Kogo Mwangi wa Astro ageithie gu. Agithie Danka na agithie Mheshimiwa wa Mahiu. Ni na tutenda gustengura Mheshimiwa wa Mahiu. Na wa Thayu, wona wa Thayu atwarithia urikometie he. Urikometie. Na besha ingi hau. Etagwo Dennis Kagambi. Jerry James nimekuona pia wewe. Jerry James. Heanera pone kwe family ya Charles Kamida kana ithe wa Kiarie. Uria uratutigire muthenya wa ira ni ndwari kuria Forest 1 Karanja wa nguo kuria machinery ya pole kuri ti mucie kuri Charles Kamida cio ndina mumenya ni wa Forest 1 ni ahurukia uhoro na aria othe maracaka yatuka mahe pole sheet ndi mukiamugera pole sheet na ndona ona Irinoko ni akugaga atiriri
Team Shanjamuka he muiritu utigetwo ni muciari wake tiguo. Gitagwo Sari Celine. Sari Celine, pole sana. Ni atigetwo ni mami wao. Na still tugibangaga maundu maria tubangaga Team Shanjamuka kuria Kamba mugongo-ini rari kuu ni rari. Okay, au ni tuthiete wega. Sari Celine, poleni sana na tukiruta wira uria wi mbere itu. Oh yes, kondu ni maguka wega. Ona ene rigaci ukuri na ngiri ciaku 10 tugire 10 tuhe andu aingi ini tukahe andu aingi thaa 7 itigarite ndagika 6 mathaa ukimenyithio ni Dhahabu Land Limited. Hindi no marakugwira miaka 6 ya gukinyaniria kioneki gia kuonjuria-ini wa migunda. Dhahabu Land Limited ni marakuhe early Christmas offer. Buroti ciao iria ni Zani Gardens Phase 4 kuria Malindi. Riu ni marakuhe na cash offer ya 50,000. Oho no ugure na installments kuria thogora ni 85,000. Ukaigirira deposit ya shiringi 25,000. Balance ukariha na mieri 6. Buroti ici ci ndagika 40 kuma Malindi CBD ugereire barabara ya Salagate bypass na ni kuhireirie Wero Technical College na Globatech Solar Power Project. Kubuku buroti yaku shera waficini ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika. No hure thimu 0707 177 177. Tatu ni haria boga ni hamza 150 account ukira na basha kuida to cia munyaka kuma kifogo ginya kenda tuma kuma 10 bob ginya 1000 Kenya shillings. Machine cia guthambia ngari cia kuruga popcorns besha fari ciothe tondu ona nduru ritarageikara maundu magoka wega ni ugekirwo indo cia kuthimo-ini na we ukuhotanira machine ukerwo haria uguka kuhuria hau riu ri tumire ndake tumire DJ atuhurira rwimbo umuthi nguthi handu hetagwo Merisho High School. Oh, Merisho High School. Korea kitegera na hau uguo. Nigetha rucio ngikurehera ndeto tondu ndenda ciana ikiriki uguo tucibange. Januari iri haha. Iri haha ritho na iniuru. Dithemba ni gubucia. Iyo ndimenyaka uria athi. Ngai agutukinyaniria. Nigetha rucio ngikurehera horo wa Merisho School. Yes. Ngoro ngimenya niki ndiraira. Niki twauga horo wake. Kuhiana atia. Ni no ndore mwana wakwa kou Merisho. Nigetha ngakurehera kindu weo na we ungibai. Yes. Kundu ni ngitwara Adrian wakwa thome. Yes, athomere kuo. Gitengera ndio kana ni ngurugama Yukos. No urugame tondu ari kuria Maria ni utubaka choma akiri mwena ucio akiri ha ukikura tu ukiyakiri ha kana kuga ndari arahi ugambio thimu no nginya gure kiri aragura ndungithi kuguo ukakwira classifieds. Management ya Kantafu ni ratagathira amemba othe ati marihi ma kuruta taito ni maguithitio thogora kuma ngiri 80 nginya ngiri 60 nayo transfer ikaguithio kuma ngiri 50 nginya ngiri 45. Ofa ino irathie na mbere nginyagia